Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni imwe nayo installment milioni imwe na ngiri igana rimwe. Urihe deposit ya shiringi ngiri magana meri, icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wama na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ngano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagataine ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Ni turagutia mwathani, ni turagucokeria ngatho ni tandu wa tugi waku, ni tandu wa magania maku. Ni turakenera uria we wokire nigetha ukue ni tandu witu, ni tandu wa mehia maitu. Ithuĩ tutingehotire kwefteria mehia, no we no wokire ukimakua, no gikua no kiriuka nigetha ithuĩ tutue athingu mwathani. We no wakuire irumi ciothe citu, ugikua mathina mothe maitu nigetha ithuĩ tukue thingu waku, tukue gitio giaku, tukue gikeno giaku. Ni tukenetio muthamaki wa thayo ni wira wa mutharaba. Wira ucio muthamaki wa thayo urathi na mbere kuonekana thiini wa miture itu. Aya muthamaki maraturera muthenya wa umuthi, tugithii muthamaki gwetera muthenya rucio turirikane muthamaki uria wekire. Eno ndo mutureteke irathimo ciothe cia mutharaba. Mwathani ciraniro ciothe na maundu mothe wahingiri nimekwenja kuonekana thiini wa miturire itu, thiini wa family citu, kuri ciana citu, thiini wa ritwa Jesu Kristo. Turi hinya uyu wa mutharaba, turi hinya wa riukio wanje kuruta wira thiini wa miturire itu. Jehova twatangatha show muthenya mothe to show ro uguo ni show hinya waku kuonekana, ni show magania maku mekonekana, ni show hoti waku kuonekana. Ndumegukurwo, ndumekuhona mwathani ni tandu wa hinya wa thakame. Turi hinya wa thakame yaku mwathani uthina ba kuruta wira. Turi cenjia rira riri tugikende kigongone giaku. Andu othe meguthikiriria moreto ni hinya magia na hinya. Othe meguthikiriria muthamaki marorete mahone. Ari meguthikiriria matona mawira mone mawira. Ari meteriria marogo kahinda kanene. Ari muthamaki me mathibitari. Turi hinya waku na wega waku. Turi hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ni aragia maundu mega ukirere ya hafli. Nitumenya ni aragia maundu mega iguru ritu, iguru nyumba citu, iguru mere itu mwathani. Ona iguru muthamaki re nyumba citu ni tokwerekeria na kurere tubere ngoro ingijeru mwathani meciria meru. Reke tukumenya makiria, reke tugutaguko makiria. We ni we hinya witu, no hotu witu, no tunyitagirira tutikagwe. Mariko makumugita andu rinyitete na guoko gwaku ti mundu ngimaruta ho. Nitumenya hayo tuigite tutingiruteka tandu we hamwe na ithu. Nitokwerekereria ututhamakire no ri hamwe na ithu. Thiini wa Yesu Kristo hoya ona twitikia. Amen. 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 Wow, karibu sana mwirori wa Faruthi wa Thayo TV. Tariki 6 mweri wena mwaka wa 2023 haria hothe uratwamukira wi Kenya, nja wa bururi na ituri ciothe cia thi hindira turakungwira Passover. Ndikumita thigũkũ ya Easter, ngumita Passover. Ndo yakiuria ndoria no ria ndacokerio kende meta Passover for now tondu ungikirania na mwarimu nduriaragia obvious. The obvious. You think that the obvious? You know good rabia guthii tiganite na the obvious. Na Ngai no mwihokeku. Nigukura kirigeto madikumeta thigũkũ ya Easter, tukumeta Passover. Ndikare ha tugukiaria maundu macio mothe na ngaribishe Reverend muthenya wa umuthi. Karibu sana Reverend. Thank you Faruthi. Yes. Yes. Nguga no thigũkũ ya Easter uta ukaribisha riu niguo tukimenyerete. Ona Faruthi
Tiuru andu mekaga atiriri to he mundu tokuri magiku twikata one mekagwo na tukametagwo to ne metagwo na no biblically speaking jeraga andu to ge consider tu muno no niki gatumire guthi uguo no andu ingi no mahingike muno to no mamenye ma uri okuhana no biblically speaking we to ni thomete bible na tuthomete haka kai kumene to guthoma bitu thumithwa magita yawe ni ro tukana ri to Good Friday asa you see by the way so little Good Friday three bible ni there was story kana Good Friday but to grow a Good Friday kuma 6th to 7th century ni gora jiro gwetano kuri in fact Rome no mare bere ko huthira Good Friday bere ta go Great Friday actually okire seje go ginya gitoro Good Friday 7th century ni gwaje ko huthira ko Rome Good Friday ko they huthira Biblia actually biblically speaking ere ko na feast mugwanja feast ino etagwa Passover na kyo gotama Paulo kendekera ko ithugire atiriri Christ is our Passover nikyo etagwa Bathaka koguo Kristo no Bathaka ere itu nikurikana Bathaka no arere ko tu Bathaka igere tu tu keruru na riri keruru ne riri aisira rigithe matiahonokirio kuria kuma Misiri na mahonokio ndo wa thakame iria mahakaga hare murango-ini yathondekaga makaheko hari iguru na mĩena ĩrĩa mĩrango ithe ndona uguo igathondeka ki eni ru tungĩingĩra na Kĩhibirania eni nĩ rĩtwa ya Kĩhibirania na rĩtwa ya Kĩhibirania rĩ ĩronagia new beginning enio ni demo ya Kĩhibirania ukithoma thĩinĩ Psalms 119 kwenda mwa 22 cia Kĩhibirania ciandĩkĩtwo hau after every 8 verses hena rĩtwa wandĩkĩtwo hau after every 8 verses hena demo ya Kĩhibirania ciothe 22 ongero ya kanana rĩ nĩyo thakame ĩrĩa yahakagwo harĩa yafomaga haria koguo meragwo ni magena new beginning iyo ni yari Passover na Jesus Christ no okire atuke Passover mitoro-ini itu no ruri the Roman Empire wetagwo Constantine then was 325 AD no wacenjirie those feasts ici cia Passover, unleavened bread, first fruit, Pentecost ici ciothe na atonement agicihe maundu mangĩ rĩu nĩho hokire Easter that was the introduction of Easter tondũ Easter rĩ yarehirwo nĩ Constantine in 325 AD no ndĩarĩho rĩu ithuĩ tukĩmenya atĩa tukihuthagira calendar istakirikiria iyo ni origin wow yes na gusi turi emphasize about calendar no tuhuthagira ithui yes na ria ya huthagirwo ni metaga atia a biblical kana Ayahudi Ayahudi tofauti calendar ya tofauti itu na Ayahudi yes. Na ndiu nikitumaga Ethiopia gutuike na ututiratwarana diga no igwo ni joye ona taru memo kwa thutha uno hey merega kuruga 2015 ya gari last year yuka guthira tugitemba runa ndakinya Ethiopia ndagaikwo na thimu kana igo shift itokinya Ethiopia ndambire kurora thimu ndiu hare ratwikire calendar we ngiriganirwo ni ngumiroraga na friend ni urejetikari hindi mu aha toke tutako karugano gakamwathire nigetha tuhutie ha Ethiopia ragweta tando tungitako karugano gakamwathire nona karugano gakamwathire fathi no tuthire ha mwaka mugima inona ha mwari ha Sinai tojiri kuma hau ni twathi mwaka mugima tarume je stage cigana ni 42 kuma hau mwari ginya kana ni 42 stages na ciothe ni nyandĩke thĩinĩ ibuku rĩa ndari no stage ina meaning yake koguo mwathia na stage o stage hau rĩa Ngai endaga kũmaruta na stage hau rĩa rũgamĩrĩire Kristo na hau rĩa tũrũgamĩrĩire na hau rĩa tũrutaga na stage ciothe koguo icio nĩ stage 42 stage 42 rĩ ndũgĩtarĩ wa show ni stage imwe ndecikia tũgwĩka rĩ rĩu tũgakorwo show tofauti rĩu tigeno ya Thursday iyo no tũmĩkire tofauti baiwe tuwe sacrifice tondu ni turabatara kumenya we really need to know na nikiru nikiona riri ni twohirwo ni calendar ici twina cio no he kindu twetaga the calendar of God o me thĩinĩ wa Biblia ri he kindu tagwo the chronos and the kairos the chronos and the kairos chronos ri ni calendar tuko nayo no ya no twiki no he kindu the kairos of God taru Ngai gĩthondeka feast ici ri ritwa feast tagwo Moedim means the appointed time ko Ngai hena time akoragwo iho abangaga nigetha tũgĩe na andũ ake no ngeria race Passover o ngeria kana kaida taka Jesu Kristo ori is about othome Passover muno no compare no make one hash yani Jesu Kristo kumbe kirete tumahane niko kwiraga andu mutini ki watu mire kugena nduma matha matatu I don't know mesiria nduma agire matha matatu kuma tha thita nginya tha kenda no ro hena meaning ya ndumeo Jesu ikaria nduma-ini matha matatu niki he gitumi kiriga tumire kire nduma-ini matha matatu na gitumi kiriga tumire borothi kire nduma-ini matha matatu urika muthijeri wa kirikano kire koru angethire hari hatheru no nginya angeambire ahoe matha matatu kwe nduma-ini nigetha aneane mehia mothe ma Isiraeli nigetha moherwo mehia mao na kinyi Jesu Kristo ni muthijeri Ngai uri munene no nginya ngikaria nduma-ini matha maigana akineana mehia maitu nigetha twoherwo so undu wothe wahanekire wari uri warathitwo na niguo kinyaragira so andu magekũria maundu macio mothe megutukanirwo uritu
wa Passover oe kio tu haha taidheria ndu ati actually waka 2015 na by the way tunaweza fanya aje tuweze kutumia the calendar yenye tunafaa juu niliona ati hadi tunafaa kuandika kama Waarabu kutoka ni ndio tuingilie Ethiopia no tuingilie and there is a kind of an Arabic Ethiopia bado tuingilie Egypt thimu cito cigicoka left ciacoka left koguo wandika kindu kirathie na left actually kehibirani kerego kumana thutha guthite na mbere na cihibiri tu ni hinde iritu turi wandika kindu Google-ine kukieditire uraedit kiu Kenya ugakora riu ni kembia kuyandikirira ningi thiini koguo ni uthie na left tukirigwo atiriri kana nikio nginya ngari ciothe maracitwara na left hand so maundu mothe ku ni left no rikane farothi mwana wa left we meaning yangu nginya we mwenyewe o niki to mandu mekiro betekera giki by the way ndigwo hena kira bini thita nginya ngoro-ini thite ngoro-ini ko hutha nti na ngoro ko kiana giki na unique maha nginya ngoro-ini is unique alright so ko nekio gitumi he maundu mothe mahanikaga megitumi ya koguo ri umuthi tungimenya mwena nduri wona nginya andu ingi mahuthira ngoro nginya nikire ria mwena omotho saitani nginya ngenda gutagitire tagita andu maramenya mwena omotho muno tondu he uria hoi mwena omotho turi kahatu thothirie twira guo twacokeire tondu ndehuthie mwena omotho mwena omotho na mwena worio wa omotho ra maanisha ki kangore korwo mwena uriku by the way we rikugu haha ri hena mundu maingi ngucitura bata kurutana na not wende njui me I don't know but the stage is your 42 no nginya tucimurike 42 na tugicirikia no tuthire riu Egypt rutiga uthi Egypt ni ona kanitha-ini kanitha-ini na nje kuruta messages nginyetie 24 ndi ndarikia kai padika ndi roto ni ngai no mwehokeku takura tando stage no na muguo na riu ugite uguo ngwambia kwirundekereria documentary no ngai no mwehokeku no ngumirekereria na ndagucira mirekereria ni hori tukambiriria party icio yes nigetha tondu documentary itu no tugire ni ta introduction yes actually niko na first edition the second edition no ko first edition no ko second edition yes na ninge prefer riri ona nyamu ona ngia uko iri ara-ini ri not to get recorded turigiro tukirwo na matha no to get recorded kugu o wiki karanage mwe nginya ireke rugo te goto mandu batigari mwa Biblia na akohe undu nutite gutiri kindu kigata guthoma umuthi uria ndekaga maundu tutowaine tiguo ndemekaga umuthi o imwonera wa maundu gukirika undu nguona gatikamaki akaunika nini no kuhoya gathiri ara frodi ndugire ati Sunday tando wake uri kuri kanitha-ini iria mwana surpriseaga tukiuga atiriri kindu giothe utari no gurio wakio ndukiamukagira kino taru ikegode na thimu ino na ndi kuhuthira thimu ino no yekundeithia to ndi no gurio wa thimu ino no thimu ino wa understand horo wayo ni uguo he design ni orete thimu yako aramihuta hutia na kuende ari gwa hutia ko sasa ni wewe igia so komenya me hahutia ndenda ikire time nene nathumburite nene thimu yakwa ndire yahihinywo igekirwo talk back na riu talk back ni ndragaga koguo kumenya hari ukuhinya nigetha urugite talk back etige guthie kahora yes we ukona hadi thaimu nene muno tundu kwira nginya me restart wali zatire kwera he hari erendo hutie nigetha eherie talk back icokie system normal that's it ni wira murithu muno no mothe maitu but kia mwanya muno makitaru uthafari no ya uhoro wigie Passover ni rutani munene muno na ni ndaya Frod tugeje ko horo Passover akire yothe actually Bible akire yothe tugeje Genesis tugitheginya kuguririo tano menya Jesu rutiri gogona atari jithi tari obu nigo mari komugite niga turume karia karutiri gogona ni tari obu ko ngai atano bathi na menya Adam ni agoka ni akehia na akahariri gogona riu ko aruti tuigo ku imagine togedia creation ni tokete hau no togedia horo Passover riu toka tuigirite na gutiri fuku thini wa Biblia ni tari horo cio Genesis, Exodus, Leviticus hede turu kago so fuku ya maundu ma Nabii kuma chapter 1 nginya muico nigo rimaga video niri muthikiri hona hedi yo niri
atena maundu maya mothe muno na makihanika nginya guku bururi-ini na thi mothe me Bibilia-ini. Yes, that's it. But I held mo taru days follow the ona tato ajiri no gaturi andu atiri taru ndo mateaga Christmas muno kukira Easter to na days Christmas ko andu maino kire no ona thie mesie takikire haha jamu egere no Nairobi ri tiga makiinuka ona ungikehete nginya ndo wira rutha na ngikuma nja wa bururi moke Kenya endi lulu nikito mando mahuthi Easter guo Leo getomike ogwo turi. Tigo Diego ciero kwa Yesu Kristo. Kwa ciarirwo na ndakue. Na togukua kwa ciarirwo na ndariuke. Ndage tutaithirie. Ati kwa ciarirwo akwera ndariuke. Ndage tutaithirie. Actually tofauti yake na Muhammad hatingiari. Tando kuriga ciama ni rigagwo tondu kuriga ciama ni rigagwo tondu na homoru mariga ciama kana mwandu kumugite nginya matu makurigireria ri andu ni makarigaga ciama na Paulo gitaria maundu mara moko mahingisi andu ona Johana kiandika so bũrũri andu kurigirwo ciama ti issue kuherwo hone ti issue to mwandu kumugite kwa kinyo kuri gukorwo makirwo we no warathaga ona we no honanagia na rĩtwa rĩakwa no thiĩ ndikũĩ mimi kũrĩ no makariga ciama no matikaingĩra igũrũ koguo kũriga ciama ti kũ issue koguo rĩ Jesu Kristo nĩ arigire ciama no ko ndariũkire atĩrĩ impact ũngĩrĩ nayo koguo tofauti yake na yangi nĩ atĩ we nĩ ariũkire akua okay netikoragwo oragirwo nĩ kwĩneana oragwo kwĩrutĩra nĩ kwĩrutĩra ĩno nĩ kwĩrutĩra nginya nitakwĩhotha mabaire ni mothe ni kweneana ndethikiria ndu amara tere nginya thigari ndicoka komutesi kihotire kumunyitha ndukurigana ciuragia moka gwethaho no muretha mini ndigari ciathie karibu ha sigetha ha sikamuroro guo sikona tiwe sigetha nginya gicikaro muretha akironi acia gweta niwe roko gwa cia gwire sikagwo sigasokona tu ikagwa nigireke no nginya keno isirugo tori gwa haha kandi ndiciitikiri tucinyite koguo tigaciitikiri cinge munyitire na hau ni hangenagia tondu bũrũri ũndũ wothe ũkakũrĩwe ũtetekeretio ndũngĩgwĩka ũndũ tũgĩũkinyĩra koguo he maũndũ moka Ngai agetĩkĩria tu nĩgetha gũcithie na ũndũ ũcio tondu Jesu Kristo thigari ici aragia ikagwa cia mũgweta nĩo Jesu aragia ikagwa cia gweta tũrĩtwa reke ikagwa na ta imagine ũcio wagũithagia thĩinĩ wakwa rĩ acio ngũmagũithia atia we wow riu ri tereke nyambe njikeni irigire ha tuguthii uguo tuthiete turiganirwo twikore tũingira na ni ngomba gukwira uririkane wambe subscribe tarora hau thikane ni subscribe ete akondo subscribe ete make sure no wa subscribe akorwo nduhithiete hau ha join ugatwika mu member ingira hau no twike mu member orocio gukorwo ri mwega twarikia gwika uguo watwika lifetime member kana partner kana die hard orocio ni twarikia na ni subscribe ete number 2 ni turehoya thiini wa program itu ya kuheana wheelchair aingi aria turathi gutwarira wheelchair ni maratwira tumateithie na diaper oikona uhote kutudonatira diapers size ciothe no ukinyire Farodhi wa Thayo Studios kwetukira 0718 4433 0718 4433 andu atuthia kuhe wheelchair including adra hire last weekend aingire maratuhoya kindu gegwitwo diapers kugwikona uhote gutudonatira diaper cia size ciothe cia andu agima cia ciana cia andu megatagati-ini no tudonatire kwetukira 0718 4433 kana namba yakwa 0798 008 no uginyire nigetha umanyithie kuria tungicioya na uria cigo tukinyira. Number 2 twacokia ngatho nyingi muno makiria tondu riu ndironire murarihire program nginya June makinyete June mathiete muno tutigeti hani turikie moga na tondu urari na birthday wa mbere happy birthday thank you na nje tukirikiriria ri kiheo kiria kinene kwanja riu ngiheana kia birthday ni kuri ha show yes nego teithia ndona knowledge tondu knowledge turario horo wayo haha ri taruta by the way no na taru program go ndirauga nguheana that will be free stage icio yes hey imwe nditurikaga eta njira ya guguteithia we mwiroreri we know we have less time here to thingitawika nginya show ya mathaa matatu ni nene muno no nitugugeri go create some other time niga tuthomithia andu tondu gutire kindu kiata kirathi imagine tugithoma ibuku ria kuguririo the imagine kuma chapter 1 nginya mwisho rwimbo rũcio rũmanyirwo the imagine koguo thank you so much na rĩngĩ tukirikiri tukuhutia hau na ndikiririe na kuria mwena wa Konza City ndigĩtie broti I think 14 of them
14 plots. Na 14 plots ici tigarite ri. Ndiwe kana uwe Konza ni kuga ati ya kana uri wethi ona kule mitandao-ini ugacaria Konza City. Na no nyende wingire Facebook with the Konza Technopolis, wingire YouTube with the Konza Technopolis. Na ni ugukora uhoro wa bata muno makiria wiku wagie project ino tureta Konza City area irakwo thiini wa eka 5,000. Thaici me phase 1 withiete guthie na nino njigua ndina ruo muno angikorwo ndugukorwo ukigura Sinai Gardens ino turendia Konza area ri ndagika 2 tu kuma Konza City. Can you imagine ati ndagika icio 2 ni kuga ati wi mugunda ni rona Konza City gwe mugunda ni rona Mombasa road to ne mita 800. Last week ni twathire na mitira tukihanda na guciniro ni turenjire mai mugunda turekira tawa nene muno makiria na ina mai maingi pio na gucirira ici andu tataro ni ahandire miti na turakihanda guku ndere-ini tukagitukania micungwa ndo niguo gutigirira ati ona gwa kuona mugunda waku no kore icungwa ni rikite ati wambe urie kana ikorobia ino ya haci gatagati ka maundu mangi maingi kitu kio kina bata muno makiria ta kugura buroti haha tondu ino ni project area eguthira wikore ni ukerira akorwo ndo mioire tondu 1 uniguo mugunda uri ngiugo radio wi hakuhi muno makiria na Konza City. Now, hindi ora igwo horo wa KAIST University data center, command center idire already ithiete irekirire kuria Konza City kidoito water reclamation point gatagate ka indo ingi ngiriro na kuria social media ciagie Konza City to right now ni maundu me thiini wa public domain na ngai tuteithia next week nitukaingira kuria Konza City thiini tumurore kuhana. It's unbelievable. Giki ni kindu ugakira ugo ugene gia guteithirie ni kira guteithia na giguthie na mbere na guteithia ginya njero na njerwa ciaku. Buying a plot here is only 1 million cash installment 1,050,000. Deposit ya 200,000 icio igurihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na inclusive of title deed. Gikundi kia mbere gia Sinai Gardens ino turendia thaici ne kiamukirite title deed kiria kirihite cash. Ngomaki ino ni project wona yathira ndiuka ni kuona kindu kingi gikuhi na haha koguo no nyende wike mathabu maku mana ihenya uri kuri mwisho wa mweri buroti icio itigarite 14 oye mwirari 84 tawe ori andu aya magurite o hakuhi 70 ni kimaronire no nyende ona wone kio na uke inbox yako ya 0798008008 oke gwikirie mafu na gwikirie bisha ciothe cia Konza City gwikirie maundu maria marathii na mbere ku thaici na nigetha wetwere itua. Sinai Gardens Konza ni project utangi assume ni project ingiguteithia na to kuongerera value ni ginya wake apartment wake Airbnb ni undu wa university werarika andu acio magoka guikara guku andu makaruta wira Konza City magaikara ku wicirie horo wa apartment wicirie horo wa Airbnb hardware andu megukiambiriria gwaka makaguraga indoku 0798008008 okay inbox gwikirie mafu na indo icio ingi ciothe. So karibu sana Reverend ngire thino wa Passover niga tuhote kumehutia niguo yes ningenete baruthi tando muthenya umuthi na tando andu ingi nimegutithika muno andu ingi mekumtika muno na andu ingi nimegutarika nigetha tumenye uria maundu mahana he mundu igũkũnja uria kiuria uga ati muhunjia wa gwita horo muno wa guoko kwa mutho na Jesu kara guoko kwa urio he meaning ya o muno muna thini wa Biblia na he meaning ya kindu thini wa kiroto na he meaning ya kindu actually for thini wamenya ngetaria mundu ratura hano menya igori muno wa mutho tugithiguru karo muno na tukaingirira gai de gari dikana ugitho wa Biblia marako mugite ni Jerusalem mwana wa north na south ile actually to south ile ni mwana warrior north ni left ha biblical now koguo ri na mandiko mugite mwana wa north na nikiona kinya Lucifer iguru ri enda guthi mwana wa north uri wa na throne ya Ngai mwana wa north ugithoma Bible mwana wa north we na mogondo na nikio mandiko mugite promotion yumaga ku ndiumaga east or west or south bandiko etete north mini uma mwana wa north ni mwana wa throne to ni ku mwana wa iguru nikio tagwetetwo ho thino wa Psalm 75 ndegwetetwo getetwo mendaiga na itatu so o ni mwana tukaingira mwana uyu tokinya ku haria tuikara ni tukona nari ningakwira mwana haria tuikira so he maundu tuguthia mbe tukimenyaga o meaning yo thino wa Biblia iria tu ciana ciorio no mwana wa mutho meaning yaguo na riu bro thiri rucio niguo turaririkana uhoro wa
ore Jesu ambiro mutharabaini no ndire to tutigeni mundu macio mothe tukere tumatukanie ri nigo twitikiria andu na hekindo borothi ni kigenegenya na kwira andu undu Ngai njiguithitie turaina mucamania Tuesday na mucamania tutana Tuesday rucini rudokera giamba ngiona kioneki ngionia andu ingi muno mokite na ngionia andu ria marorite ngai kitira ni ngumahonia. In fact ni ngiona ngihoera ngiona ngita andu fulani murimu fulani ngitagita andu murimu fulani na ngiona mahonete hindi ndakinyira kuri andu makinyite oria ngai kunjirite. Wow. Ru dalili andu ni ndikomba kwari na andu ngai njire ni kuhonania ko ni ndetire andu ria gwitaga ngiuga njeririo murimu fulani kuhona magiuka andu ria othe momire fulani guti mundu tahonire tandu already ngai ni kukuonetie ndu cio ne gwika guturi ndu mwega tondu ngai gwithanitie na bodi ndenda twitikanĩrie ati uria thakame yakire mutharabaini maundu macio ni meko manifest kuri andu aya tandu undu uria waria ogia no guuria no guiga uria undu ucio waria ni uguo maundu mangi matukagira guoya no karibu nikikira tumahinyirike na ngai ni aritio no wagia no guuria ungihunjiria kiugo kia witekio obatagiria witekio ire turuka ha kuhunjia horo dimensions cia faith na horo wa understand faith na maundu ikomi fiti ku understand about faith no oguro kuma faith to another to kuigwa tu gutuma witio kure is deep like that tandu ani maiguite muno niki kiu kingegiria so no gyo so thire maundu tamacio muno na wamba menya ni uguo mutoro no acenjia he mutumia urathikirie ndirathikirie andu hoi mwana tari pandemic he mutumia uragenirie muno uri no muthuru wake wathi kanitha-ini ati ni kuhoera na maundu mamathire mutumia icio kasa ari sande kanitha no andu makihoera ndaumerire ende tohoera ndaumerire no aina ndanene muno tikinyira no muthuru wake wathi gym ndena yaku nene muno eno hareri ati aiguirwo hutu na hinya ndekohwa okite Tuesday kuruta wira ndehwite ka frat tami ena ka frati so koguo ri mini uria wetekeria ngai guti undu ngai ataweka inyu murathikeria reke twitikirie ngai muthenya umuthi uria thakame yokire gwika uria Jesu ikire thakame nigetha kuhinge kuronekana kuma muthi kwenje ku manifest kuri ciana cito mabiacara maito na andu itu tandu gutirutagwo Jesu ndurutaga igongona tu nigetha ronekane aruta thakame yorutaga tarika bro tobe twajiririe tonya hitho no thakame na iriku katobe twajiririe tobe tuone katone thinu wa maundu marawi twajiririe hau Leviticus 17 verse number 11 maundu marawi kuma na mugoje mahari kumene so ikara hau etekiria maundu ma mugoje ndire etekia ni mekuhanika season you tado Jesu ikirio mutharabaini nigetha kuhinge maundu marawi kumene mugoje mahari kumene Leviticus 17 verse number 11 twajiririe hau uguo etabura twaku hau ta family members reke tuigure mandiko marauga ni ndamenya kiugo giki gigutiga mutoro waku wacenjeka ndemenya no tukieni go borothi kwenda tumekona mahona niguo augo no mahona Leviticus 17 verse 11 verse 11 yes nigukorwo muoyo wa kiumbe nigukorwo muoyo wa kiumbe uri thiini wa thakame na niyo ndimuhete mwihorohagirie nayo kigongona-ini thakame niyo iri ihorohagiria muoyo wa mundu naigwa koguo kirikano kire ikoro ri ngai hainete ki thakame nigetha andu mohagoro mahorohoragirio kana mesi mehia maori makahumbirwo na undu wa thakame na nikio kirikano kire ikoro barothi ngai ndetikiritie mundu uri thakame tandu thakame niyo hetheka kuhorohia mehia tondu ngihoteka kuhorohia mehia coke uri no kirikano kire kero ri tieno ya mburi ni ya Jesu nikio kero no ngira thakame kana wa kuri ari hati handu rainu bafu guthi iguru ka guthi icua tandu ngikere ikoro kene gitumi kiayo ndikario tandu niyo yarutagwo kigongona-ini niyo ngehirio ya mburi okamigira moko maku arafu igakuwa mehia maku igathie gathinjo thakame yakoyo igekiro thiini wa hia cia kigongona ewe ngigacoka gaito haha thi nigetha we mwenyewe mehia maku moherwo koguo nduri hindi ungiarire thakame na niwe kuhorohagia koguo nikio merito matikanare thakame tandu thakame ri muoyo wa kindu giothe thiini wa thakame koguo hindi thakame yokayahutia haria mehia mari ndikathini wa kirikano kire kuru mandiko mugite mehia mandikitwo thiini wa hia cia kigongona na ngoro-ini cia andu nikio thiini wa hia cia kigongona ri niho thakame athie gaitiririo haria itiririo kahumbirie mehia maria rorikane muoyo wiku thakame koguo thakame tandu ni yaragia nego nyite haha thakame tandu ni yaragia nikio mandiko mugite haha free ni yaragia na no koja haha free ndo gadarĩrire ka muno mandiko mugite haha free ni korera ariraga ngai akaigua muriro wa thakame ya havuri no ya Jesu mandiko mugite ni kwaria yaragia ti korera ni kwaria iraria baruthi ndi kwa mahutia ikari uguo no rikene thakame ne gitagira andu ugithoma thiini wa Biblia ni kwenda maundu macio mothe koguo ngai akehana foundation aronia thakame ni yahoragia mehia thakame ni yo ina muoyo thakame ni yaragia koguo kirikane kire koro ni makumetie thakame muno no rikene kirikane kire koro baruthi uria gie kagure katoma tuthi hanini Biblia ni kumahari amwe oya mandiko tone tukwandika haha dogo tukanirwo ringi ni maundu ma ringi no nginya mamenye Biblia iko muhari wemwe
Aibere niko mumharu wemwe. 10 verse 1. Yes. Reuri. Watho no kiruru kia maundu mega maria magoka. No ti muhianire wa maundu maria momene. Acokera rĩngĩ hau tu atigana kuguge. Reuri. Watho no kiruru kia maundu mega maria magoka. No ti muhianire wa maundu maria momene. No igwa koguo kire maundu maria magoka kire ikorwo rikiari kiruru. Ti momene ni kiruru shadow. Timo mene koguo thakame ĩrĩa ĩitagwo kũrĩa rĩ ndũngĩmĩomĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkorwo aca na nĩkĩo Jesũ Kristo okire nĩgetha ite thakame yake na Jesũ okire nĩkĩ Jesũ okire ndokire gũbunja watho okire kũhingia watho niĩ ndingĩahotire kũhingia watho bũrũri we ndũngĩhingia watho tondũ ndũĩ nginya nĩ maiga kũrĩa andũ moigaga kwĩkĩra hinya atire vaste yao thina gutire vaste tegire kwĩkĩra hinya vas gutire atire vaste yao thina guo yugite okire ndokire gũbunja okire kũhingia to fulfill koguo okire hingie ũrĩa watho waugĩte tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩahingirie no ũngĩahingirie koguo kũndũ guothe gwĩtagwo thakame no nginya gitire thakame nĩgetha hingie tondũ ũrĩa wĩta thakame gũtikũhingio niki ondo stage ciothe nginya kugimara kwa Jesũ nginya gũtũrogotwa tũturo twĩrĩ kũrĩ-inĩ nginya gũthiĩ mũtharabai-inĩ tondũ twĩ na Palm Sunday tũkĩra Palm Sunday hĩndĩ ĩngĩrire na mimi ũguo nĩguo ng'ondu ya Passover ĩngĩragio Ayahudi magĩcelebrate mũthĩnjĩri yo ya ng'ondu akamĩingĩria andũ magĩikara mĩena na mĩena makoya kĩrĩa mĩkĩndũ makamĩcelebrate ĩgathiĩ ĩkohwo harĩa kuma thaa ithatũ ĩgĩcekwo nginya thaa thita nginya thaa kenda nĩguo ĩrĩũragwo. Imagine. So uri othe kirwo ni uri gwekagwo thino Biblia. Nogo niguo nginya kacha ake Yahudi mekaga. So gutire stage yo nemwegeragio. Ete thino Biblia-ini. Nekaga nigetha hingie maandiko. Riu ne tucuthire tiriri ni hinya uri ku thino wa thakame. Tondu thakame no aragia. Tondu thakame na hinya ri maandiko muruga atia. Ha thino wa ibuku ria 1 Peter chapter number 1 verse number 18. Petro wa mbere. 1 Peter chapter number 1. Yes. Verse number 18. Verse 18. Yeah. Nigukorwo ni muwe ati riria mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu uria mwatigeirwo ni maithe manyu ri ti indo iria ibuthaga ta fedha. Koguo twakuri tutigane na tacokera ngetha manyithe hau. Ati nigukorwo ni muwe ati riria mwakurirwo nigukorwo ni muramenya hindi ya mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu uria mwatigeirwo ni maithe manyu ri ti indo iria ibuthaga ta fedha kana dhahabu mwakurirwo nacio. Koguo niguo twakurirwo tutigane na ki niki twakurirwo na ki hau hangi hakuga atia no mwakurirwo na thakame ya goro muno ya Kristo. Mwakurirwo ni thakame ya goro muno ya Kristo uria wahanaga ta gaturume gatari na kimeni na kaugu. Koguo no thakame ni kiekire ni gutukura. Koguo handu hothe baruthi thakame yaitikaga uguo yonanagio kuri. Meaning o mothe baruthi ndubatio ni kugio ni undu wa kurirwo kuma kuri guo. Oh. Ndubatie ni kugio undu wa kurirwo kuma kuri. Yes. Tondu thakame itikire niki ukurwo. Koguo yaitikari aikone ya gukora kiondu ni fulani gitibati gukugia. Akiri kumenya hinya wa thakame ino. Umenya hitho ya thakame ino tondu yaitwo kwende sokere ngimanyito wega ndikani maranyita hau. Tutianjĩrĩirie baruthi nĩ nguga twanjĩrĩria. Nigukorwo ni muwe ati riria mwakurirwo mutigane na muturire wa tuhu. Koguo abotige twakurirwo tutigane na muturire wa ki. Koguo mukristiano ndabati gwikara muturire wa tuhu. Tondu wakurirwo ndagaikarage muturire wa tuhu. Abati gwikara muturire na gitumi ti wa tuhu. Niki tondu gukorwo gwake kuria kurirwo nigetha ndagaikarire muturire utari wa uria mwatigeirwo ni maithe manyu ri. Abotige koguo he muturire twatigirwo ni maithe utabati gutugora. Hau ni hoturuka baruthi gucuthiriria uhoro wa maundu mangi na mburi ingi na magongona mangi. Tondu twakurirwo nigetha uria twatigirwo ni maithe maitu ndugatume thutha. Koguo aiko kwi mirimu ya gwitu aiko kwi mirimu ya ndega twakurirwo nigetha maundu ma maithe maitu matigatukore. Koguo nigetha mage hinya. Koguo turia kure mini undu thakame yake haya ketombe tuthi hau tuone. Ti indo iria ibuthaga ta fedha kana dhahabu mwakurirwo nacio. No mwakurirwo na thakame ya goro muno ya Kristo uria wahanaga ta gaturume gatari na kimeni. Twakurirwo na kibaruthi thakame yake. Koguo turia kure kana tutiria kuri ni maundu ma guka ni maundu ma baba. Koguo ni mabati gutuma thutha. That's a question. Aiko turia kuri asa haya maratuma thutha niki meaning he maundu tubatie kumenya tutamenyete. He maundu tubatie kumenya mathakame tutamenyete. Tondu menye thakame okay.
Luka 22 muhari wa 20. Luka 22 muhari wa 20. Ora thikari gutio makani niki kirakugia twari horo wa thakame tangatha wi mukure ukona cancer yauma yathie ukona murimu wa sukari umwathie aiko he kindu gikumaga thutha ati baba ndahikanirie thie guthie piu wage kurirwo yes ora fatari tu uguri umenye andu angi morane kwa goma Luka 22 muhari wa 20. Marikia kuria agiko uguo akioya gikombe akimera atiriri kombe giki nikio kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa oire gikombe akiuga atia gikombe giki hau niho hega ndenda akimera atiriri gikombe giki nikio kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa iria guitwo ni undu wanyu tabotie giku kirikaniro giki kieru thiini wa thakame koguo thiini wa thakame ri niwe na kirikaniro kieru koguo frothi hingo ciothe thakame iyo eiteka handu yuga kirikaniro kira riho gikuru ni giathira giki ni kieru tando kirikaniro kieru kiere thiini wa thakame na nikio kengothekio Ahibirania 9:16 mundu wothe urenda kumenya horo wa rucio kara hatone na munyite wega umuthi basi tuguthoma nyingi na ciothe ocimak cira represent kihinda giki tukorwo we wikaraga ona no kono ukaingira wira ireke mandu te kumenya mimi anatokone gathithitari ginya kanitha-ini ucio ireke utari uramenya meaning tigwo no ndu ungiramenyire ati kugerera thakame ni ungira no tigwo ni githina gibatie kuma season ino tondu amenya ni ki kiratuma actually tugiekaga na tugiagwo na maundu maingi ni kwaga knowledge that's the thing Ahibirania 9:16 16 yes tondu ha uhoro ukonie kwigayari ni kwagiriire kumenyeke wega ati ucio wigaite ni akwite no igwa koguo kwigaya mundu ndegayage moyo kwigaya ko mundu cio moyo gutiri na hinya akwo niguo thie na mbere gutone ni undu kwigaya kugiaga na hinya riria mundu uria wigaite arikia gukua kwigaya gutire hinya riria riothe uria wigaite ari muoyo uguo noguo ona kio kirikaniro kia mbere gitingiageire na hinya hatari thakame hindi iria Musa arikirie kuhe andu othe maathani mothe maria mandikitwo watho-ini ri nionire thakame niguo ni kirikaniro kikagira kirikaniro hinya ni thakame ginya kiria ikuru no ginya na nikio bari kumugita ine fakita githongo igete tiriri kirikaniro giothe gitiko na hinya uria wathondeka kirikaniro kiu gatakuite na nikio ginya testament new testament faruthi na niko kumakia haha new testament ndenjeririe mathayo tongramenya ireko ko new testament ire meirie mathayo ri ithuĩ twakorirwo tukĩirwo nĩ mathayo ũguo tandũ rĩrĩ baruthi ũmetwo testament gĩthũngũ igwĩte testament na nĩ kwenda tũnyite mũndũ wothe ũrathikĩria haha testament ndĩrĩ na hinya ũrĩa ũramĩthondeka atakuĩte koguo Jesũ arehire kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ na kĩerĩkũ thĩinĩ wa thakame nĩguo twathoma koguo thakame ĩtaitĩtwo rĩ kwĩna kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩtiathoma nawe haha Luka 22 mũhari 10 mũhari 20 mariko mugite kirikaniro ri kieru ri kari thini wa thakame koguo as long as thakame nditikite gutiri kieru umenya Matthew heanaga history na account ya Jesũ ego muthi akihariria ko introduce kirikaniro kieru mafuku ma gospel ni account ya mutero wa Jesũ guku akenda ko introduce kirikaniro tando kirikaniro githini wa thakame meaning as long as thakame nditikite faruhi gutiri kirikaniro ko introduce itu tando kirikaniro githini wa thakame so as long as ndaitikite gutire nakio na as long ucio urathondeka ndakuite hatiri kiria kihea kirikaniro hinya ni ucio wathondeka kirikaniro kuhitukira thakame-ini yake akua kirikaniro kiu kigia na hinya koguo as long as Jesus Christ arehire new covenant new testament meaning atakuite na bon ataitite thakame gutire atakuite gitire na hinya koguo hindi Jesũ akuire gikuo giake kiheire hinya kirikaniro kieru koguo hingo ciothe thakame ya aiteka eruga hena kindu kieru kia introduce koguo mundu wothe mukristiano oi hinya wa thakame ni kumenya atiriri thakame ya introduce new covenant na nikio tugaga kanitha wacirirwo Jesũ ariuka beginning ya new testament is after resurrection okay
nginya hau twi hamwe baruthi hero boro ni rone na die rutiri oguri ucio he brother ha mokuri no wainire ati anga tie kananga de kaneta goterito reke ni kuririkana akiuga ati kirikaniro uri athondekerekena no atakuite ri gitie na hinya kirigwa hi aruta horo ucio ku ati uri wathondekire muthondeki kirikaniro atakuite kirikaniro gitire na hinya kirigwa kai na ngigwe hey niaria so no kogo foro ndobe tona tiri kogo nitona thakame kogo nona ke thakame no yaragia nitukurite introduce akirikaniro keru ko higo ciothe ya gwathi uguo erogo uguo ni ndakura thino wa irio ndaita thakame ndakura aiko hey itikire tiri-ini tiri ndubati gukurega ya itika tiri no gwate ndakura farothi kuma tiri-ini itika eruga canvas ni kurukuma issue ciothe cia tiri ni akuru iko ita komenya ogworish kuthina mbere koinyerio kio tando dina menya ondo ucio haya take tucovire farothi ri maundu mara wiko mni thatatu maundu mara wiko mni thatatu ya muharu iko mni nyanya na ndio twenda kwambiriria riu ndatike kindu ndakategiri uguo nyanjiririe the foundation ni muthingi turugukitwo twatu kugo muthingi tuiga muthingi kubishara muthingi ugaciri ne kiugo twambirie ati ndogenda kubishara ndogenda kubishara tano twenda kuiga muthingi murumu pio ndokahingizo season ino kali horo athakame ikwenda kwari iguru 16-18 yeah good modo mara wiko mna ithathatu kana Leviticus ningi ni akoima athie kigongona-ini ni wega tutarĩtio ona mũthingĩrio mũnene o ritare mo mwaka rĩ nĩ ngeraga harĩa hatheru na thia na mbũri cigana igĩrĩ no nginya hena mbũri igĩrĩ nĩcoka kongera kĩndũ kĩngĩ ndegwa tondũ ndegwa yarĩ ya mehia make no mbũri ciarĩ cia mehia ma ciana cia Isiraeli na no nginya ĩno ndegwa rĩ thakame angĩoire Haruni ho hau ningi ni akoima athie kigongona-ini kiria kiri hau mbere ya Jehova akihoroherie ni akoya thakame imwe ya ndegwa ĩyo niho hau na thakame imwe ya thenge amihake hĩa ciothe cia kigongona kiu ni akami mija thakame imwe na kĩara gĩake igũrũ rĩakĩo maita mũgwanja aramija maita maigana mũgwanja koguo mũthĩnjĩri Ngai athie harĩ kigongona-ini no nginya ngĩamija mĩithire thakame maita maigana mũgwanja ti matano ti matandatu mũgwanja na nĩ twĩmũrĩka namba mũgwanja tugiuka namba thini iro tukumurika na namba thini namba mũgwanja nĩ nyonaga kĩhũthĩka mũno hĩndĩ ya Passover namba mũgwanja nĩ hũthĩkĩte akĩrĩgwo na feast kari ciarĩ cigana feast ciarĩ mũgwanja ciothe mũgwanja nĩ kũndũ kũigĩ turumbeta mũgwanja bakũri mũgwanja nĩ nyingĩ mũgwanja nduka ya mũgwanja mwathani akĩhurũka is a number that speaks of perfection or completion makĩria rĩ mari 40 the whatever kuria guthagwo iria ma ciarĩ cigana nĩ tũgũka hau nĩ tũkĩte hau rũthi tũrĩte hau nĩ hau ngũiga mũthingi rĩu nĩ hau macoka rĩngĩ macio ningi nĩ akoima athie kigongona-ini kiria kiri hau mbere kigongona kĩu kĩ hau mbere ya Jehova akĩhorohie nĩ akoya thakame imwe ya ndegwa ĩyo akoya thakame ya ndegwa na thakame imwe ya thenge amihake hĩa ciothe cia kigongona kiu amehake hĩa ciothe cia kigongona maita maigana mũgwanja hau nĩho tũrĩ koguo Jesu Kristo farothi no nginya ngĩitire thakame maita maigana mũgwanja tondũ mũthĩnjĩri Ngai ahakaga thakame hĩa-inĩ maita mũgwanja na tũrikana thakame tuga kĩ yahakwo handũ nĩ gũkũra ĩkũraga ĩkaintroduce kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩraria maũndũ mangĩ koguo handũ hothe thakame ya Jesu ĩitĩkire yatũkũra kuma gĩthĩna-inĩ kĩu koguo ũmũthĩ farothi ĩkohe gĩthĩna ndĩragerera nĩ bati kũmenya atĩrĩrĩ thakame nĩ yangũrire nĩ yangũrire nĩ bati gũkĩgerera aca nĩkĩ thakame yake ngũrire maita maigana mũgwanja ũkinyanĩru wa Ngai noguo nĩguo ndĩrenda mũndũ wothe wĩ haha ũratwĩrorera twĩtĩkanĩrie ũmũthĩ ũrĩa thakame yaitirwo kũrĩa guothe yangũrire ndikũgiĩka rĩngĩ rĩu no nginya tũnetere farothi nĩ maũndũ marĩkũ matwetĩkĩrie mũgwanja mekũhanĩka nĩ tondũ wa thakame itĩna rĩa mbere farothi itĩna rĩa mbere itĩna rĩa mbere
Riu ni tuthome thini wa Luka 22 riu ni twathie itena rĩa mbere Ni twambĩrĩria. itwambĩrĩria riu Ni twambia kuhuja. ni twambĩrĩria kuhuja riu riu twambĩrĩria Haya. Luka. Luka 22 mũhari wa 40 riu nĩ twanjĩrĩria so koguo tona faro tutikane na andũ ũrĩa tona maandĩko matũratia thakame nĩyo tũkũraga koguo handũ hothe itekire nĩ tũkũrĩte kana tũkũrĩte Ni tukũrĩte. koguo tũbatie kũrĩ hinya ũcio wa thakame rĩu handũ hau aiko kĩndũ kĩu nĩ ũrĩa takerangia na ndĩrona nĩ ngũrĩte batirĩ kũmenya ndĩna mamũraka tondũ thakame ĩrahe hinya tondũ nĩ introduce kĩrĩkanĩro kĩngĩ thakame ya dictateria atĩ no nganja kĩndũ kĩu tondũ nĩ ĩrahe hinya aiko he kĩmũrimũ kĩrangia na thakame nĩ yabutirie mũrimũ koguo ndaheo hinya we mũrimũ ũyũ thiĩ hinya wa thakame nĩguo tũgwĩka haha twanjĩrĩria haha Na akinya ho akĩmera atĩrĩrĩ. na akinya ho akĩmera atĩrĩrĩ Hoyai mũtikagwa magerio-inĩ. hoyai mũtikagwa magerio-inĩ Akiehera ho. Agĩthiĩ ta itĩna rĩa harĩa mũndũ angĩhota gũikia ihiga. Agĩturia ndu akĩhoya. Akiuga atĩrĩrĩ. Baba. Ũngĩenda rĩ. Njehereria gĩkombe gĩkĩ. Ũmenye thaa ici eku mũgũnda-inĩ wa Gethisemane athiĩ kũndũ kũu na haha bũrũri kĩndũ kĩngenagia nĩ atĩrĩrĩ arĩ na arutwo arĩa 11 nĩũramenya tondũ ũmenye Judas akĩrĩ shughuli ciake cia mission ciake koguo matigĩtwo marĩ 11 aya angĩ magĩtigwo harĩa makĩhoya nowe agĩthiĩ gatĩna karĩ akĩoya atatũ akĩmera hoithani nani na rĩgatha gaka koguo no kũringana na Jesu kũhoya ũhoete nini mũno bũrũri na ithaa rĩmwe tondũ hoithani nani na rĩgatha gaka so ndarĩ horo areka ithano arĩ ithaa rĩmwe agĩcoka agĩka atĩa agĩthiĩ harĩa mbere akiuga atĩrĩrĩ baba ũngĩenda rĩ njehereria gĩkombe gĩkĩ no ti ũrĩa niĩ ngwenda no nĩ ũrĩa we ũkwenda ti ũrĩa niĩ ngwenda no nĩ your will wendo koguo athire mũgũnda-inĩ wa Gethisemane agĩcarenda kwĩ wendo wa Ngai ririkana he mũndũ ngwarĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni no ndacarendire kwĩ wendo wa Ngai arũmĩrĩire ũrĩa Saitani amwĩraga Adamu wa mbere no Adamu wa mũico oka thiĩ Gethisemane oga mwathani akĩgiĩka in fact marĩ kũgĩte erigithanagia thĩ ũguo tandũ gĩkombe kĩrĩ kĩritũ airigithanagia thĩ ũguo akagwa ũguo gũkĩra akahoya mwathani nĩ kũndũ wendo waku njĩbĩtĩre gĩkombe gĩkĩ mwathani mwathani njĩbĩtĩre gĩkombe gĩkĩ no ĩkorwo nĩ wendo waku mwathani reke gĩikare so acarenda kwĩ wendo wa Ngai akĩhoya mũno kwahanĩkire atĩ akĩhoya na mũraika akĩmumĩrĩra oimĩte igũrũ hau nĩho harangenagia akĩmuongerera hinya nĩigua nĩ assignment ĩrĩa enayo manĩ nditũ afata kũngĩrwo hinya mandirarĩria andũ othe maratũrorera haha Ngai arokuongera hinya aiko nĩguo tũranoga nĩ kũhoya aiko nĩguo tũranoga nĩ kĩhiko aiko nĩguo tũranoga nĩ wĩra Ngai arogũtũmĩra mũraika kuongera hinya aiko Jesu narĩ Ngai narĩ mũndũ na nĩongereirwo hinya no ithuĩ so no mũraika okirie akĩmuongerera hinya tandũ ahoire nĩguo nĩ ũndũ nĩ mũritũhĩire nĩ ũrĩo na hinya ndongagĩrwo hinya tandũ na hinya ongagĩrwo hinya tondũ nĩ athirire hinya nĩ Gethisemane arabu wĩcogo thiĩ atĩa haha nĩ hega mũno nake agĩkĩrĩrĩria kũhoya arĩ na ruo rũnene mũno ngoro-inĩ nayo thithino yake yahanaga ta matata manene ma thakame magĩtata thĩ thithino yake ĩkĩhana ta matata ma thakame ĩgĩtata thĩ rĩu rĩarĩ rita rĩa mbere Jesu itire thakame yake matata kũ thĩ na tugire thakame itĩka barũthi nĩkĩĩkaga nĩ gũkũra ĩkũraga koguo hĩndĩ yatatire thĩ rĩ omenye yauma take na mbona ya tata ya yauma tariki thigino yacoka ya tata thi yauma ta thigino niki yarega kuma ta kindu kingi niki gituma thigino ri yatuĩka rĩu nĩ ta thakame thigino yatuĩka ta thakame niki so niki giki thakame ndo gũtũkũra na bũrũri nĩ kũringana hĩngĩ ndakwĩrire haya kĩambĩrĩria ithatũ mũhari 19 kĩambĩrĩria ithatũ mũhari 19 la shatala ba kĩambĩrĩria ithatũ mũhari 19 he ũrĩrĩaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku atĩrwo atĩa ũrĩrĩaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku koguo Adamu ehia nĩ erirwo rĩrĩaga cia kĩ cia thithino Jesu nake oka-rĩ thakame itikire ta kĩ ta thigino na haha nĩ hĩndĩ ĩrĩa ehirie ũrĩrĩa cia thigino koguo na thakame tona nĩ kĩĩkaga nĩ gũkũra gũkũraga na itĩka ta kĩ koguo agũkũra kuma kũrĩa cia kĩ barũthi cia thithino koguo tũtiriaga irio cia thigino citũ haya aca nĩguo tũyũ magĩria na gũkũ bara gũkũ atĩa gũcitũ tũrĩ o kĩruru-inĩ ithuĩ na ngwĩciria nĩ harĩ tofauti wa ũrĩa wũiguaga na ũrĩa maandĩko maroiga tũngiuma ũrĩa tũiguaga tũthiĩ ũrĩa maandĩko maroiga tũrĩ o kĩruru-inĩ Adamu anjirie kũrĩa cia thigino ehia akĩrĩaga irio no ndarĩa cia thigino
ajirie kuria cia thigino hende kirumi te arumirwo ni tanu ni ang'ang'ana tando tiri no arumwo wira matotigie kuria cia thigino turia cia thigino no kuria riroria hai tarugoma tathoma thini weze kari fatwa mwaru itini to fradi ko turia cia thigino ri thakame umire thigino yagikiri atia na thakame ukagukura so enda etukore tutikare cia thigino nigukura thaici Ezekiel madama mwaru wa itini tamaka riu nego mwira na gate ndare cia thigino go imagine thigino ciokire kirumi gioka koguo mini mundu cio ria cia thigino we ari okirumini tatu edwo ria cia thigino hende ya arumirwo no hende ya tarumetwo ndare cia thigino aji kuria cia thigino the arumwo ndio watu yomagiriria ti riu tigane Adamu ngai agirite wikira ngai ndendaga nginya muthinjiri ngagitungata ndabatie kire nguo cia guthiginaga ngai ndendaga thigio no meone handu thoma bacio riu riu matiganite Adamu ri hatikagire ya cia thigino riu ningiathire kata tigane Adamu ngai ni ndakimaka no abocokere statement iyo ta clarify ya gwega tigetha kuma muthi menya ati diari cia thigino fauthi nigetha hota clarify ri no njokerire hau mandiko to tinie ni mandiko to fauthi to bria na ri na kwa foundation ndako foundation ni thakame itikane kiikaga ni gukura na ri hakirikano kero koguo yeiteka handu na tono muthinjiri ngai wega muno aitaga thakame waita maigana mugwanja koguo oritari riare hagokuri oritari rirato hahe na kirikano kero gethe riu ni hoto ya kuri macio ni homa cio makuri numaya twitira ria mbere na tono ria mbere tono kwanja tiga wega muno wega muno kiso thire ku githicamane mugonda-ini akihoya agithithina matata make magitikata thakame mugondai twicire tiri niki twakoragwo ki haha he mundu ungi wari mugonda-ini toyo wa Edeni na akihia akienjia kuria gacia thigi no he ungi woka o mugonda-ini thigino yake ri yatukani thakame na tuno thakame ukega kura mini thakame no iteka thigino-ini ri iratukura thigino tando issue ya thigino niki issue ya thigino na bonde ni wendo wa Ngai tando thigino yokire hindi Adamu ehirie tando Adamu na tahitie ni ariaga no ndare cia thigino koguo erio ri cia thigino ri kumehia na nikige tumare cia thigino hau iguru tando thene yarumetwo ko tando thene yarumwo-ri riu ni ng'ang'anaga imuhe na nikiro na hebo ndume mahanika thakame ya thigino hutia kuna ku uma thigino ya soka tata ku niki ni tando theri Adamu ro the ground is cast koguo thene yarumo tando thene yarumo-ri ko nikere cia thigi na keji soka ri yake thakame uma thigino-ini na atata yai mai thigino ya tata thakame ni koguo thiri yari na kerumiri nikio gike kyo magofti teri-ini yakurwo teri-ini wakurwo riu mukire o Jack tiga kugate kuna siri ndani ya nduma kuna siri ndani ya shamba tiri bodo bodo bahanikira mugunda kurumwo na gukurwo kwahanikira mugunda luko gwe isi farothi teri waku ni mukure teri wako ni mukure ko ndifati kong'ang'ana na teri wakwa ko hariria ni thakame ri tikire teri-ini ni kurite teri wakwa na ngeri horo wa teri ri ndirari area yaku ya wira haria witeirwo no ko wendo ndiraga na horo wa migunda no ko wendo ndiraga na horo wa miako no teri waku ni biacara uraruta na nikio koraga he mundu urang'ang'anira kata no he ungoroka agicoka agoka teri-ini ucio ukamuria ati nikikira tumocoke tondu yake ni ngire kundu kwega biu riu mundu ngikarite ku akarite Saudi meka tworofu na ro asoka kwa wathi miaka iri woka ugu negenete uru kwanya gwira fujo ku mundu ule ndakorire kija akambia kuyigire na rejection kuwa odire kuwa tona riri te haru muno guo kwa adire kure cia thigi no gicoka au ta thakame thigino yake hana matata ma thakame kuwa thakame yatukura ha kuma giki gya thigino-ini na rafu yacoka iteka kithi kuwa twakuru kuwa forothi mundu uthirathikiriria after Passover no madokuria cia thigino ringi amira njuri forothi riu kama hujira turati ari after Passover ndokuria cia thigino ringi nduroi riu no amenya forothi take nguri kiria tiri thimo iko muito ditugete atia thimo iko muito ditugete atia tole thimo iko miketone andira rigane tare yugite ketome tuthomero mandiko maturi
Sivyo komito nditu. Kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga. Na ndari kiha onagereria nakio. Oganagereria nakio. Sokera rigi. Kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga. Kirehaga ki? Utonga. Ko niki kirehaga utonga. Kirathimo kia Jehova. Ko warathimo baruthi ni gutonga. Ko do there magata do cia thigino. Uthere magata do murathime. Yes. Okay. Na nikio mariko mugete atia ngarathima ki? Wira wa moko ma. Ko ngarathima wira moko maku ugatherema. Ti tando ria cia thigino. Wira waku uratherema tando akungangana muno. Ihenya sitiria mundu ne mutengeri. Aca. Ona baratia mundu ria ukorwo muno. Aca. Ni tando murathime. Ngai angikuhe favor baruthi. Ndino wira waku ndunganganaga. Na hau niho ringituka point ingi ya area yaku. That's it. Ungingira area yaku. That's it. Taru ugora moito tutete mawira maingi muno. Nurire wingira area yaku karigwa ija. Nuresi ene kigatuma hujia aini morire hujini. Ogituria muini ucio abatie gora muhujia tene. No ndamenye. Tando kiria giatuma teru ne hindi gira hujini. No kinya kora mundu ucio ai no hujia thiini wake. No ne uragira. No ru ari mo ne kurira. Ugutu no ginyigire. Tatandugate ndira hostite. Pastor Mwagiza Kayo. Yes. Ugakora ndamuragia ni itangia gicirio no tuike muhujia. Thaici arahunjio karigwa nja. Na nduwega mundu eria rais tene. Menya eria yake tene. That's it. Tondu no turi ugo uri athigino yaku tondu wamenya eria yaku. Koguo aruta wira no ndwira kirathimo. Undu gutigire utonga. Ngai ndikiriria no nyita baruthi. Tathoma Deuteronomy 18:18. Deuteronomy 18:18. Deuteronomy 18:18. Deuteronomy 18:18. 8:18. Aya. Yes. 8:18. Oriaga cia kirathimo te cia thigino. Nduthera magani tando uri ruta wira nakio. Ni tando we murathime. Ati no riri ririkanagai Jehova Ngai wanyu ni gukorwo niwe muheaga uhoti wa kwigira na utonga. Ati no riri hau ni ndenda. Ririkanagai Jehova Ngai wanyu ni gukorwo niwe muheaga uhoti wa kwigira na utonga. No kuheaga hinya. Koguo no korwo tari na hinya. Baruthi wa ni uhoti wa gutonga. No gutongaga. Wow. Nikio mariko mugita tiri ugi utuma mundu atonge. Ngai akuhe ugi ukahuthira ugatonga. Baruthi gukira ndo thaici matari acia thigino. Aingi muno memenyete. Okoro mundu ucio ri tando area yake ndekate. Ni njira ndengere. Ni ndatengeraga. No ndukigerekania na andu ria mena miende ya gutengera. Mundu ucio ni ungiatengerire. Ni ungiatwikire auditor ni undu wa mathabu. No tiari area ciaku. We koguo mundu wothe urathikiriria kuma muthi we murathime no gutherema tando we murathime na nguga tariri ta general. Sometimes we keep Jesus aside finding our own ways. We don't understand why he came. Tugoma ni tumenyaga kirege tumirioke agikiri gwitana kameke nigene tukure ogituga agithigiri samane agathigina thakame na thakame itega nigene tukure na we guturwete cia thigino ate no ndira cia thigino nginya mundu urathikiria uguo ekigwa mundu no ndira giginyana ni mundu giginyanaga nik area yaku you don't tathikiriria fitari actually babu igwete ni gutoira matoiraga kiria fita mandiko mugite atia utuko mugima manganganaga gutega no matiategire nginya ero ni Jesu ikia hari kure na memoriete tunganganite tukumugima no tando no waria ni ngoikia ni manganganite no o hari anganganite ero aikie akigwatia so anganganaga hede Jesu ataritie no Jesu ari ndanganganire rigi kiri ro fatathi no mutoriro waku ma no kumenyore mothe ni ugeti gori undu ucio uguthie na understanding na ndikumo ndikumete Ngai akane ya na thijeri Ngai are mararia na umenyi ukio ndo na understanding but ikumenya principle iko ndio furuthi turi hato so thio mandiko mugete Bible ne tarerie maundu tamanana ugufati kumenya hago mandiko mugete ugetumaga mundu atongeri ko kire na fatara ne goro na ugi area yakwa ire jeteiro na nikio muthe kumenya we na talent no fati wikara uguo talent ne fatara guthie turaino thino wa talent iyo yaku talent iyo ya turaino eseje gatugayo ne skill kire guko wina kio kinene ri na ngwici twana riondo cio haha ri ni andu mekwambi gukuria riu pastor ngumenya ate area yakwa tondu ni hau ni ho ndigitie tu maundu ma mangi mothe ndi sawa ndamenya area yakwa ndatonga no na kire gikora karagia muno aje gucuthiriria hau ni hagwitiirwo
Ongithi hando kiriona yakorakaria muno taru ungioka hando kindu kia mbere korwo nguni ko njikoro horo wa systems kurathia tia ndu enda kiria ni ta iyo ni area ningithi hando ngithiko njikoro mono cio kuona muno ngi ta area re weteiro in fact ona no rutewere nginyota kore ho me wa gweta uguo ndaigua atiri ndona ta ni wahutia tondu riri kire kindakaragia muno ni charity na nikio njeteirwo. That's the point. Na hau niho Ngai andathimagira. Yes. Na ingiaga gwika ngeka maundu to ni ndikire mu biashara. Ingiaga maundu ma charity maita maigi kuria ndenda ahingirio ndu. Ni nyona ndirang'ang'ana. To ni ndakarire na kuria ndatiga wira wake. Ni mundu umwe utumire ndakarire. That's the thing. No karakario. No me ngoma no akora karia iri yaku. Kugo iri yaku ni uhingagwo muno. Nigetha wehere iri ni yaku. Ukiona iri na bara muno mecothererio. No na iri na bara muno. Niyo yaku. Na ngomendaga urire area yaku nike kuronga bara ta icio ndubati kurira area yo ona yagia bara akoni yaku na ndusturaguraga area yaku na igocokerege ndusturaguraga area yaku mundu wa mathabu ndusturaguraga mathabu fruthi ni ndoe mathabu bio no gwika mathabu bio nginya ngakama pana formula ciakwa hene ya miri na hene ngi yaku hene ciakwa ni ndakama paka na formula ciakwa cia mathabu na nikiona ithi kwa ndakire KCSE ngikoma to ni ndikire ora ni mathabu maki mathabu ndarikire na ngikoma ilmo ndarikire tigite ndekandarati na ngikoma na ndiecagurire ndeka mothe tatu ni iria yakwa akindi kwenda ndagutuka muthunjia ndagutuka mathematician riu ngihana mundu ta PLO Lumumba farothi ni ndagisone physics ndagisone chemistry ndagisone mathabu ici cideto dasi ndete muno actually mwalimu wa physics igenda igwa okena tweke mathabu mamus chemical equations kai igira gwetha hau ti nda guciguo na hanini kai lule ndenda gutuika uguo tano ndungisturago urie mundu area yake tano andura mainaga ri ni asturago na gutuga rwimbo tashita njira tatore tutuge faruthia tiuniri tukuruta ha kikomo ko ngana tiuni yo yenye ati kwa joka be kurikana ati Ngai no heanaga tiuni haya aria manoiga mauga maheirwo kiroto-ini we wakoma ndiroka ni turikire tiriko jarugo ya ati no oire ndiroka igwa thikirio kaigwa icio kirigithae nikindira ta githae koguo tiuni yakwa tukiri kwa botano ya twabirie na ruo ri by the way imagine rwimbo rurainu rukaineka ngoro-ini ni uraina uri kiona issue na faruthi ni guturauga urakora ndumenyete ndungisurago ithu turatutuke Ngai atange tuhene emeo to no tusurago tukigatuka muno ha ukurigo mundu ucio ri niki na tikwenda to ndetirwo irio ndungisurago area yaku ndusturagurago na hanini ko mundu andura marwa gudi ndwere tataruya na LUD Kipchoge surago area ni yake akigwa guo na he ungi kwanja guka Kenya bai gututisha atokite na ndigwe kwanza ni aroka apa guturia kana Tanzania apa guturia gwa yari Tanzania ta araingira Kenya uri wahurana ndika ya Kenya kwa gio kagikinya ri tukore ndi tuigiririe ho tondu ni amenya area-ini yake yani atwendagiria gwa yata yo iba bururi wao agikinya guku ri turona mundu itu kinya rita ahurirwo na gutie kurambiririo cio mundu ya tutaya kala grisi tu ati ndio ngimenya area yaku ndiko na wasiwasi ndo suragora area ni tru mona wetu tukuhujia ndo suragoraga ndakuri farothi ngenda kwandika salmon ndigisturago no ndire ngithoma haha no he undu wingiraga thiini wakwa undu ucio wingira no nyandike salmon 3 hours non stop no utegirite no nyanji guthoma haha no njoge no thoma ngicoka gogo o jeterire tu he undu njigo waingira immediately waingira ni uguo magwandika na ndigutigiria kwandika tondu already no agia gracio ono ngingiria ndi mugunda ndamba wikara thi nyandike tondu kwandika maundu maingi muno ndusturagwo area yaku kugucia ndo wa mbere kugu thakame era tofutani no horo wa thigino migunda yitu itwitikire na we korwo mugunda waku nduragutikira he thakame itikire mugunda-ini nigetha gwitikira
na giko tunyogo ginya migunda he thakame itikire tirini ndoga tunyogo ginya migunda thakame gagukura koguo mugunda ucio ngiaririo ini muthia akwa no timugunda ndogurie kasando tano itire tiri tukio niki sande ginya madamo no magithira hoini ni kwanza undu ucio ni wa makirie mo tu no igire tugitheka actually mundu angirwa video ne twathekire watwira ati no tu rathime tiri to muone maandamano mathira andu magitheka kuona the impossibility in the statement rira cokire kuigua ni matirio ngiuga mwe wega kwaga kuhuthia witiki witu ngari mu ni uko withi muno na nikio kingerege urahunjia tondu we ni arabiru ndu ucio no wikike no ara arahunjiria marona hi hau maandamano na ni mabangi already na ndi bangite guthio huru ucio rushoro thiruga atena he mundu gwatwendegeria kikiria kiwanja kurikana story ndirakohe arafu ule makira kiwanja gikiri manegera ndoge mamenderi getha matwenderie getha matuhure bei ya iguru ti amena mbeca ni itonga kiguonie twenderie yathi tuka tumenderie iguru magure kia kire twenda kugura macokeru mamwenderi na bei ya iguru twahoera tiri sande mahengesanire hwaini no igire tiri ni uri hinya no igire tiri ucio waho he maundu maingi muno megucenjia kire ku hasanie tinie ni ngania ni ona tinie ngania no ora na thina ni tinie ni o marera gwiko no ithe tumoretie tutira mora thimo ndamuri asa fata mona koma tirende hori kwenda ingi tureka ati ha wana to icio ti na issue ngai augite turoyeyo na hoka gututhakira ha tuthakira nyumba ya ngai we katega muitonga ini kiabatio thogora ini iguitherio farothi ukigure usigetha unyenderie bei ya iguru mahingecanire hau tiri riu ni itena ria mbere ni ria mbere ria keri uri ria mbere kogu ni wanyita we producer no gia turikio na tutisha na mathaa ungetumakia ungetumakia ucio thi guku ni arasa britikiro tarahamenya arasa britikiro tara na tu ucio thi guku atia tutengeria ucio re mande thi guku e ofu koguo sio weekend yake rambiririo muthi egura wira ere thore kio mathaa aya koguo undu mbere tona farothi mundu othe atuthikiriria season ino ndikirea hena thakame itikire ndeage cia kirathimo ona kurira utira wira ndikire oguo haya undu wa keri yes John ikomnakeda muharu igiri Johana ikomnakeda muharu igiri Johana ikomnakeda muharu igiri Johana ikomnakeda muharu igiri yes urure ugenagia ri ni ati mundu no athikiririe sermon ino na athondeke sermon yake ya Sunday akise kire sermon o kire ni sermon taru ya kire sermon ya sermon nyima uri kisa ndeti ndakigia oya go sermon yo akahujia ona mundu tari mundu hihi urakorua rikia theology ri angituthikiriria ngwiciria no akona ihinde ihuthu muno kana ona mundu era uthio theology angamba gututhikiriria cokia yes tondu ni fatu anjirie theology thikwatete maundu maingi ma thurathomithia theology huja bible safi ko hitukira ni muhitukiri ti mwingire na thini gutina te muyo ni ufundisho ko tari mwite iko tari mwite tiria yaku wezi yate kura athi gufindo na maundu mothe aiko tari mwite ri rucio ni gwati no we no ru kuria cia thino we ureragio uri urenda ti uri matiko maroiga ndona nduriga ni mundu rangangana yes ndungirigo nikitu atire no gituko huje samoni thire rekeria hau kenjokere ringi ogithie ko huje orathikiri ithire rekeria hau ni ithe thira rekeria hau ndukarie ithe thira rekeria hau ni athira ni uguo tando aje kwaria okwaria maundu uthuki nginya kire kwaritie mbere tando riri mandikagirwo speech yathira mumwitikiria thie na mbere rucio kwa DCI akiria ko ndikiro kiuba sawa ndokiria hau Johana kumnakeda muharu igiri nacio thigari igituma thumbe ya migwa ikimwekera mutwe na ikimuhumba kanjo ya rangi wa ndathi ona kinya hau koguo watumiro thigari gituma ki thumbe ya migwa igekira ki Jesu
koguo he thakame itikire guku ekirwo thumbi ya migwa riu thakame yo ri yaitikire baruthi ri na thumbi ya migwa tukuraga ki tondu ni thakame yothe ni maita maigana mugwanja o yitika he ndu tukuraga ino ra tukuro nduriko ke tucoke ukiambiriria ringi kiambiriria tumuhari 17 mwari 18 kiambiriria ithatu 17 o haria 17 ningi Ngai akira Adamu atiriri tondu no wathikiriirie mutumia waku kana ni wathikiire mutumia waku na waria matunda ma muti uria ndagwathire ngikwira ati ndukanarie thini yarumwo ni undu waku uririaga irio ciayo na ruo rwa minoga matuku mothe ma muoyo waku iri guciaragira migwa na mahiu ma nyekini nawe uririaga mimera ya mugunda koguo thi yarumwo ri irutaga ki migwa no nake Jesu ri thigarite kumenya ri to stie manyagorire kari sigerie thini ovary ya Kidron Valley sikio ya migwa sigitura thumbi ya migwa stie kumenya migwa no ri niyo yarumitwo ati thi yarumwo irutaga migwa so uyu ni thina okamekira ke Jesu thumbi ya migwa guku gwitika thakame ya tukura nigetha migwa ire rondekaga tiri-ini wakwa ndikanoneke Jesu ni amekuwa ni amitira thakame ndakuru kuma thina no kaithigari cicari no guri uriku citiari acebeni ciari ni umenyeke ciroka kuhingia undu uria umenyeru tikiririe baruthi umenyeru kuhinga muturine waku no mwandike no ngenya be gutaririe no menya we ni ku ifuku riandikitwo story yaku yothe kuma hindi wa ciarirwo nginya hindi ugakua ni kuri ifuku riandikitwo koguo uria kuhingaga ni uria kwandikitwo isu no wiuria atiriri mareka kiundu kiroka kuhingia kiundu giki kiari kuo gikirumi ini gigatheria koguo umuthi migwa yothe oni roho wa thina poverty te imagine ukihanda ukoma migwa ni roho wa thina so kwa frothi umuthi ndibati kugio ni roho wa thina tando migwa ire arugamirie thina ndakoro kuma thina-ini we koguo gutire mundu ufatiririe guthina niguo ndauga gutire mundu ufataire guthina na maituga guthina na maita maigana meri he guthina kwa meciria na guthina gwa kwaga mbeca guthina kuria kuruti gwa kwaga mbeca ni kwa meciria uria magituma wone bi na nikio Jesu abeiruha Golgotha gwetagwo atia place of skulls kundu kwa mito ire mibunjikanu tondu ndaga hau ambirwo nigetha thondeke mitwe itu ambirwo kwa mitwe mibunjikanu iyo nigetha thondeke meciria maitu nigetha we baruthi waria tukoria take mutwe mibunjikanu acha we haya koguo ri meigwa rugamagira ki thina poverty koguo haya kiaguthikiri tatho maditiro mikono kumnitha no maharu ithathatu gucokeria mathani kumnitha no maharu ithathatu we so we urathikiriria twitikanire kuma muthi thina ndugukora ringi yes 15-16 6 sorry 15-6 nigukorwo Jehova Ngai wanyu ni akamurathima ta uria eranire ni uko ni akamurathima ta uria ki uria eranire ni akamurathima arafu na ne mugakombagira ndurire nyingi ati tugekaga atia mugakombagira ndurire nyingi no inyu mutigakombaga hari cio ko mari ko twarathimwo tukombaga ni gukombanagira ithui ukomba haya faruthi oya hawe tathoma Isaia 48 mara 17 amuriro ni reuga mukire uria tara na branch makirite naguo nduratukenia ndikigira tuma maye guturandura kama abanga ati ai to ko mire kinya turabaka gukiriro ni wetuko Ngai ayete igwirera Isaiah 48 mara 17 Isaiah 48 yes verse 17 hanehega verse 17 Jehova owe mukuri waku owe mutheru wa Israeli ekuga atiriri niĩ nĩ Jehova Ngai waku ũrĩa ũkũrutaga maũndũ marĩa makwagĩrĩire na nowe ũkuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩirwo kũgera actually koja gathugu atiriri who teaches thee to profit ũrĩa gũbundithagia o make profit mini kuringana na Ngai ufatie biashara yothe waruta uka make profit
ndofati kuruta biashara na ndoga faida orona ngai endaga agabundithagia ati oko make akone guo ready ari oko make profit atia ati ni agabundithagia koguo the agenda ngai gite Adam ko ngai kimugite kondo mugonda wa ende kondo ko metu matunda dai na thina wihia ni gwore hire thina na kio Jesu kiroko ftia wihia ana mwere gitonga Frodi nyoni mundu nyoni andole bare kire kano tiga ukero kire gikuru marumugera ngai wathenire ngai tanagia wa Ibrahim Isaka na Jacob na seri tonga icio Jacob Ibrahim wale gitonga kondo bare kumugete atongete mena yothe aina ng'ombe sivago ena gitonga kinene muno tiu Isaka gitonga ndona ginya handaga akagia magetha igana rimwe Inya na riwa. Inya kwina riwa kagetha. Jacob arathi kuria kauma na tonga wa Labani. Amari tonga ndoya. Na nikio ginya ciana cici cio koro kuma Misiri ri. Horia murathite ha muthenya ungiri ma Misiri ri. Mandiko mugete atia maheirwo favor makiinuka na tonga munene muno kuma ku. Tandu ngai ndohonokaga nigetha uthine baruthi. Na ni uru muno kihunjue gitigere gia tene. Ati uthie maguru mathe nigetha ukaingira iguru. Kandu gakire wega nigetha ukaingira iguru. Acha. Twara ngari nene na no kugira. No kugira kinya iguru gia mbeca. By the way he handu mahoya ru ha niko makiandu. He handu mbeca ikuingire ginya utahoete. Igana iguru ndauga. He handu mbeca ikuingiragia utahoete. Wina mbeca kona ukaingira handu. Umuthe mutithie kundu. Uthina macini ira wina woneka ndo kuhingirwo handu wangi ni ngari ira wingira nayo nginya haria gukuigwo ri ni tofauti ingira maguru wone haria kuigwo na imuhono kuna ni hoyaga no ere fasting ira ndungigwo gite kia mbere urande fasting urakigo uguo na tariu musoja aria magitagira kanitha ri aria makongeti ni ri yes agigituma kurigana na ngari ingira nayo agikwira ija ha muhunjia ko pakigia muhunjia tu ndenda gukuru oka kuoneire ana na kuro higo gicicio oka kuoneire tu ndecire muhunjia wakija nduthie kinya wone mbeca koja na kamaru guta Mondays and Divest he kundu kungi ufata na tathikiriria nderia nduthikiriria Jesu haria mutharabaini ni njwitikitie ubaruthi Jesu haria mutharabaini muitore wake wa kurigiriria arigiriria na itonga atana kwarigiriria na itonga andu ta Joseph ari mathea andu ta Nikodemu itonga tu athini matinge kuheririe Taruta imagine ugithi kugetha ati mutheni ugithi kuhoya mwiri wa Jesu ati uthike kandi garite ko igoro kunyite na haha ta Eriki nikinya wingire kuota mundu uronekane undu ahana nigetha thikiririo no imagine ugithi wa Pilato ati ndirahoya mwiri ndi uthike nigitonga herie ngimutheni ndagingirire nigitonga kingiria haria tondu kina mbeca kira kire kinya mbirira kira thi kuhe mwiri wa Jesu kige mbere-ini yake nigithondeka kinya mbirira nigitonga tondu herevo ingi no gitonga kingiingiria hau Fredi ria ndukimona tari thako na nikije tikete Jesu mbiro na ici ri nigetha tukure nigetha ndukayu mwana uyu ndukayu mwana uyu ungi mena eri korwo ndukayu mwana abona ici ri nigetha uhonokio kuma kuri ici we ona na nikio wona nginya he ngari ingirugamio ukora muborithi maratheka na mundu mwene ngari ni acoke arikanie nake we akugoromokere sigo atiriri oligo ka mwetiria naki komre katete ke nega ndo mara tuthikiria mami atiriri he handu mbeca ikuingiragia niguo ona tahoete tu we na mbeca uguo ona kinya uthikagiririo nduthie kwanyu wena kanya mwage kanya muone meeting yo thege fagu ungiuga nduguthie no waterio gutiri undu ungikika ngani aria menyithitio karanja ndaroka baka wale ta gutari mundu ungiroka ili fakti mariko mugeta terere guthina ri mundu muthini nginya oragiro ni arata no mariko mugeta gitonga nginya ki arata ingi niko mariko mugete gitonga ki arata ingi no wathina andu ni makuragira marake menya we no nginya taru baruthi witikia wage kanya muri ni ucenje nginya arata na tikwenda okora nginya mundu wakwa ndekere message ni akwandikira tigo guo he ungi ukima nake akwire no ni ndiga ngukuria thaa cigana no muraturaga nake mwenye niwe werire atiriri riu mundu ukuringana hayathie ona kumure ati thia kuhinya thimu yaku ngamba kumieheria ngarigo ngukwira ati ire ngamba kuhari maundu ta matano mari ingikwira we uri
so koguo we uratuthikiriria Jesu akirwo thombe ya migwa nigetha migwa ire romaga mugonda waku ukuro kuma kumigwa nigetha mugonda waku urute maciaro mega na kuo nituretike kuma muthi roho wothe wa thina ndugukuma thutha ringi undu wothe urikaga ni urithere makataro hena thakame ya gukurire kuma migwa-ini na twetikanire na gucokera ringi guthina ti mehia gutonga ti mehia gutonga ti mehia gutonga ti mehia na no tha tuge barothi uko ndure kanya mutugo wa thiguru ni ga thiguru no ni kuhihinya na guku muno turenda uikare wega guku that's it no ga thiguru that's it tie no iguru gaikara wega ni kinya guku ti wega umagerie ati ni ndimagagio ni guku thi iguru ndo gaikara wega nikio na mwini wale gwakigira maundu mathe no ndemugire bye bye ni ndimugwagira bye bye tando hena maguku thi mega mari kumugite you eat the best of the land so indo iria njega guku ni citu ko no igatumenye ugu ko menya thina ni maundu ndige ko ni tureheranio na kirumiri keherio ni thakameri ndukienjoy maundu ma mareherio meherio giki kwa gaya ri ukaenjoy nigetiga toguo urathakana Jesu barothi mundu rakora fita tare kindu akamwira thina nduano yaku mikiro-ini thamaki ya mbere wategari ruta mbeca hau thiini urathakana ucio mundu rakudirect ginya uria fati ko invest na niko aragutora ginya thamaki-ini yaku karuta mbeca thamaki koguo mwamenyana nake ri ena knowledge ya mwanyere ingia thiini wa ya gutonga yes ukambia kuona maundu na muonere tofauti andu makiuga haha hatingimera kamera ta horera moka hokum riwa riarite irio cia kuhana green karigo niki tatu urahanda uruta mawira maku no wina ngai urauta wira wa biashara no wina ngai wow ondo gatatu barothi ine muraigwa hau po jamani hega ma ne muraigwa gakora muhoire turacenje muhoire season ino itu cenje muhoire hena thakame itikire ariko tuma na show ya ndeire ginya mandi na matika makeno moto ni tuhanda turugamete handa tuketa show tumekagira ginya bara no ile walo no ni tumekira ginya bara Johana kumnekeda muhari wa wemwe Johana kumnekeda muhari wemwe Johana kumnekeda wemwe hidio Pilato akioya Jesu akimuhorithia iboko na cio thigari igituma thumbe ya migwa ikimwikira mutwe ona ndera hau akora iboko rutige na basi yake ndenda ya mbere tu hidio Pilato akioya Jesu akimuhorithia iboko noigwa tuthie Deuteronomy 25 muhari wemwe turaingira New Testament tukarora uria gwekeka toco tugathi uria gwekekete turathoma riari tucoka twathi kiruru-ini nigetha uria wa kiruru tu utaure na kiria Deuteronomy 25 mwari wemwe yes riu haha niho na uhoro ukuitwo muingi 25 verse 1 verse 1 hangigia ngarari gatagati ka andu eri ni matware cira ucio igoti-ini na watuithania acira mamatuithanie marekererie mundu uria utari na mahitia nake uria uri na mahitia mamutwire itua na mbere kungioneka ati uria uri na mahitia ni agireire kuhurwo niho hau mutuithania wa cira ni agathana akome ahurwo iboko iringaine na mahitia make muciri ucio akionaga hau atia no riri ndakamuhurithie iboko makiria ma 40 koguo ndabati gukiriria iboko 40 ndirona he handu potero kindu gukuritie koguo ndabati gukiriria iboko 40 cigana koguo ahurwo iboko 40 cigana 39 okay tondu bati gukirio 40 kohorogwo 39 kuri gutuga Jesu Kristo ahurwo iboko cigana 39 no ruthena iboko cia Jesu ri tofauti tando gifoko keri na njaga igifoko kimwe keri na tofoko tungi kenda ni kimwe no torona kina tucaga ugue ko kina tofoko tungi kenda na hana hekire tuhinde haria mbere twitagwo tukatira twitagwo tukat tutari tunyau tu nails tumisumari haria mbere uguo koguo ri kifoko kimwe ri kina njaga kenda na haria tuhinde na tusuma na tumisumari koguo gia kuguthari kiringira kenda kimwe kingi uguo ha tathoma thiini ibuku ria Isaiah 52:14 Isaiah 52:14
Isaiah 52 Yes. Verse 14. O ta uria andu aingi magegirio muno ni undu wake tondu githithi giake ni giathukitio muno gigakira kia mundu wothe na muhianire wake ugathukio gukira muhianire wa andu gutukaga Jesu ahuritwo nyama ici kauma atanyuge atarire mbaru ciake imwe igiri ithatu ni uria ahuritwo tondu gifuko kiu kiarutanitie nyama na gukuthutha wothe ni ugia hatire gutara mahinde make atona ndoge mumenyire athukitio nginya sura yake Tema ti mundu ciena thumbi gukonetika thakame afu ni ahuritwo guku ne guthithirite nginya thakame ni ahurwo ifoko na rahurwo hereirwo ifoko cia 39 rukire ni niki gatumaga ahurwo barothi Isaiah 53 ni tutaririe horo cio Isaiah 53 muharo ithano Isaiah 53 yes verse 5 yes no riri ati hangirio ni undu wa mahitia maitu ati hangirio tondu wa mahitia maitu ona akihehenjwo undu wa waganu witu nakuo kuherithio kuria gwatumire tugie na thayo niwe waherithirio hau hangi hamuco ni honire na riu na ithuĩ tuhonagio ni undu wa nguraro ciake koguo tuhonagio ni tondu wa nguraro ciake koguo ifoko iria horirwo barothi ri thakame yo itikire yarehire mirimu yothe hitu ndiruga mirimu imwe yothe na furigana na ithatu mariko mugete maharu ithatu Psalms 103 verse 3 na nigo okorwo thike no imurwaru kiremu thakame no itikire mutharabaini ahoro ifoko orio kurekagira mehia maku mothe Daudi ngire digiriga no maundu maria mega mothe ni ajikire o we ondekagira mehia makwa mothe na agakuhonia mirimo yaku yothe akahonia mirimo igana yaku yothe nuthu aca yothe kana ni arthritis kana niki akuhonagia niki gitumaga honio barothi ni tondu wa mitunda iria horirwo haria ni ifoko so ifoko icio thakame yitikire irihagira mirimo yothe so koguo aikono thike no imurwaru gutiri murimu utari murihire kana ni wa ngothi kwanja wa ngothi ni raithi muno tondu ona ni rambire guthukangio kwanja ucio ni raithi muno ona kana murimu wa mbaru kana no wa higo kana wa pancreas kana wa ki gutiri murimu utari murihire thakame yitikire nguraro icio itoma tuhone so akondo rathikiriria amukira honio waku riu ni tondu wa thakame yitikire na ndukugie ni murimu ucio ringi onako wi thibitari onako mwenyu ni murwaru onako tatonyu ni murwaru thakame yitikire hu tondikaria ni tondu wa thakame yo ni yahona na ndekugie karingi tondu ni kuri no mwe waitirie thakame ni getho honage we uratwirorera thakame ndengekugia murimu ucio wa thakame ndugukugia ringi icio cia thakame ati kuraga citigukugia ringi kwinayo imwe tu irihagira mirimo yothe na ni Jesu Kristo o fraudi mundu ratuthikiriria fati kumenya uguo Ngai atwirire mirimo yothe ni gutukora kurugana makio ni murimu ka wina ruo atia ka wiri twaine ni atia kana we gweta gwandu makainaina yes o fati ukona ugurio ngigithie kura mundu nidie ndanahora mirimo mingi fraudi no ri murimu ndathigiti ta hoira ni ucio kakatai muritu haha orathikagiria muthenya umwe hindi ro turingite ndiku ici na aturire aumite discharge na anugaga uru kuma 2014 discharge na kanuga uru from 2014 atura dagitari nginya kimonda kage mwana ndoimba mundu kuma 2014 nginya ru 2023 koja tigo go dada na kava brother tukina thina tukenugaga thino no sister kenuga ni giconoko no imagine ati aretikiria after fasting ati ni guthira na aretikiria fasting ondo cio rathira completely in fact anjirikiria anjiraga tena andema ndi kuheo nginya ruciana tondu gutiri murimu Ngai atefutagia wa mwitikiria ona kono hana atia gukiri mundu rathikiria ati kiria breast cia kiria na batata nyingi ati ahutirie last week era hutirie wetikia mwathani batata ndi guthira aronire ni ciathira so gutiri ni tondu hena mitunda Jesu Kristo ahorirwo mitunda no yetohonagia na gutira makane muri muriku wa mwitikirie ni uguo frodi ngikuonia tha ici hena mwana ndatumiro nginya mbica yake ha uguo ndero ari na problem ya ari na growth manioro na ndarahota nginya kuhuhia muthu fafo ori karo murimo akwa gututhikeria online ati arauga muhunje tondu ni muciriko wa online nani riu haha kaja ndirie murate ona ndutaga gicunje gwaku
Arajira atiriri ndendo tangathe hone mwana ucio in fact after mahoya anyandikana message hana ndu ginya bisa mwana ucio ndirahonire maniro growth irathirire kiundu kiu kira tomare mo niko huye kira disappear gutiri muri mugeya ta giftia na riko mano wetikirie mamu wanyu ati muri mucio no wathira na riko mano wetikirie your brother tindiro ucio ndukumugia ringi that's it mitado mitodeo ya Florida ketone undu ucio ngi wa kana. Wow. Isaiah 52 mwaru watu rofu. Isaiah 52. Isaiah 50. Okay. Isaiah 50 verse number 6. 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 Haya. Ndaneanire mugongo wakwa kuri andu aria mahuraga. Hau ni twakena ni hahuragwo mugongo. Kireru giakwa ngikinengera aria manguraga nderu. Ndiahithire uthio wakwa tene guo ndikanyururio kana ndige gutwirwo mata. That's it. Ko atomu gogwa ne aniria huru ananiria ginya nderu. Munyora nderu. No yo nderu yo sirwo we. Uweka ukejo haha we. Hanire tu ugucio gwigwa hi. Riu mari kumugita ananiria nderu ciake akimunyora nderu guo. Akimunyora nderu guo. Thakame yo yaitirwo nderu inere. Yatumaga tugatika. Ona tandå ä ka guo nä getha sonorithio tandå hingo ciothe nderu ciaheaga andå gä tä o na nä kä o nä wega ningä ndå gakenja gä ciothe ningä tigagie hä ndä imwe ciona gä tä o gä cirio na gä tä o ngakorwo ndä haha nyanjie gå thomera vacironania nderu ci gä tä o koguo må ndå wothe in fact take makia tathoma thä inä wa Samueli wa Keriko Samueli wa Keriko he hä ndä mwe andå matå mä two nä Daudi mathiä makomererie muthamaki umwe mwana wa muthamaki thutha baba na hacia kuari agithie kumirerio mwana mugithie kumirerio nema mandu kumugite atia andu aria matumirwo ri mathire makenjo nderu ciao bagicoka guo cio magitinirira guku thutha Daudi akiuga tani nimwekerwo guo mutigoke guku Jerusalemu mutari na nderu abai muthi Jericho mwikare Jericho nderu cianyu ri ikora kuri tanu cionanagia ona. So the kameno itirwo haha nigetha nawe kuri guothe wana sonorithio utiike ni ndio ne kwa na sonorithio erugate hau kitone 2 Samuel 10 verse 4 verse 4 ni undu ucio Hanuni akinyitithia andu acio Daudi akimenjithia nderu rwere rumwe na agitinia nguo ciao irima gatagati ka njikariro na akimaingata. Imagine ko ja mundu gumutiga giteru kimwoha ugo ni atia ri so kire ndagari ni kumasonorithia tono menya nderu ri ha uria Bible yari tiguri nderu kogo no ru Jesu ti kwenjo njirwo ni kumunyo hari muthorofaini kumunyo nderu muno kogo thakame weitikire hau nderu na baruthi ri yenda ni gatha tutiago we umenekete we rareririo uru no guti mundu hota gukuona kwina thakame weitikire nderu-ini ni getha gukure nigetha we wanjie guteo ngai arotũmoteo nginya kuria wikaraga ngai arotũmoteo nginya kuria rutagira wira ngai akuhe guteithio to thakameo ni warehire guteithio ya handeru-ini tikani wa thoma thini wa Samson na tathi mariko mugite maguta maria maharuma nyurukagira nginya nderu-ini so koguo nderu ciari na bata wacio na ngithoma mandiko maita maingi muno kwenjo nderu kwa sign of mourning hingo ciothe mundu aracakaya ni enjaga nderu ciake nigetha acakaye koguo hindi ria Jesu munyirwo nderu ni kuonania no arutwo thini wa macakaya. Alright, undu gatara boro thini wa bata muno haha niho wega muno ni thini wa Mariko 15 muharu wa 24 Mariko 15 muharu wa 24 Mariko 15 muharu wa 24 Mark 15 verse 24 yes verse 24 igikimwamba mute iguru ikigayana nguo ciake na undu wa gucicukira miti niguo imenye o iria mundu egukua kwari thaa ithatu cia rucini iria cia mwambire muti iguru undu uria athitangirwo wandikitwo atiriri uyu niwe muthamaki wa Ayahudi ningi kiamba atunyani ari hamwe nake umwe mwena wake worio no cio ngi mwena wake wo mo tabotige from akiambo no ruthina ni atiriri gospel stia how data dotariro ria biro no ruthina ngido thino atathi Psalms 22 verse 16 nisugite abiro atia Psalms 22 the fully 22 muharu wa 16 16. Oh my God, yes.
ndemurigicĩrie nĩ magui ndĩmũthiũrũrũkĩrie nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa mekaga ũguo nĩ mathecangĩte moko na magũrũ makwa athecangĩte ũkũ moko na magũrũ koguo ĩyo nĩ vasi ĩratarĩria Jesu mũtharabai-inĩ tandũ thĩinĩ wa mathayo kana mũngĩthoma ĩrĩa ndĩratarĩrio rugano yambirwo no ndĩrakuonia kana nĩkĩ na nĩkĩo ona kwa andũ angĩ matũhĩngĩcaga magatwĩra tarĩ mũkohereirwo gũkũ ĩhĩ ni misumari yakiriwo gũkũ moko-inĩ rĩu ha ĩno tũmĩtaga psalm story tũmĩtaga messianic psalm tũngĩrora nginya verse 1 rĩ nĩ hũgĩte mwathani ngai wako ndiganĩire nĩkĩ nĩ hũgĩte ũguo so kũronania he thakame yaumire moko-inĩ rĩu hana obarothi nĩkĩ gĩatũmire moko ma Jesu maure thakame na mena nĩkĩ nĩgetha we mwenyewe ũtheremage wĩra-inĩ waku ũtheremage wĩra to mandĩko mugĩte atĩrĩrĩ Ngai akarathima wĩra wa moko so Ngai endaga wĩra waku ũkĩruta nĩ tandũ wa thakame nĩ itikire gũkũ moko-inĩ ũtheremage so ĩko ndĩrathikĩrĩria na wĩra ũrutaga nĩ tandũ wa thakame ĩyo mana ũgũtherema koguo ndũbatiĩ na nĩko tugire barothi ndũbatiĩ kũng'ang'ana nĩkĩ moko maku makĩrĩ marathime tandũ he thakame itikire moko-inĩ so kĩndũ gĩothe wahutia na moko na nĩkĩo marĩko mugĩte atĩrĩrĩ mũkaigĩrĩra andũ arũrũ moko na makahona ndikanĩyo marĩko matiugĩte atĩ mũkamahoera Mrugo mukamagira moko mahone ko fothi iko wena murimu no njuke guhutie gunathi to mareko mugite mukamagira moko mahone omwigirire uguo we soke uthi in fact Tuesday ndo ndakuringa njiri nda kuhona liari ndaria ndo watoe nao ana tukia mahoere maigire guko tu ngithe ndawane ko mahonie iyo ira itu no kodaga thorewa mucoke muthie muthuri wa mbere kire kuganie au mwana murimu wa nerves ati aigwa uma niki ni tando ũngĩmenya moko maku nĩ marathime tondũ heta kama itikire gũkũ moko-inĩ nĩgetha moko maitũ makome marathime nĩgetha kana nĩ ministry yaku kana wĩra waku kĩndũ gĩothe ũrahutia na moko maku gĩtheremage na we ũrathikĩrĩria kĩndũ gĩothe ũrahutagia na moko maku gĩtheremage tondũ moko nĩ marathime hena kĩrĩkanĩro gĩathondekirwo moko maku wahutia kĩndũ ũguo kana nĩ ciana ũgatherema simple as that Ndakajure kiruto amaiba hau yes Psalms rĩ yandĩkĩtwo before or after ya uka kwa Kristo ndikĩrĩkĩtwo before yes na reference ĩno ĩraheana atia nĩ ũrathi no tũrĩ tũkoragia rĩrĩ tarũ Jesu aragwo nĩ agakua mũtharabai-inĩ tarũ for example nĩ twathoma ũrĩa ahũragwo nĩ ibuku nginya ũrĩa neanire mũgongo wake nĩgetha ahũrwo Isaia onete ũndũ ũcio ũtanoka nĩtwe ndona Isaia na Psalms nĩ mara emphasize mũno ngarigwo hau na kuguo nĩ ũrathi Peter rĩ akendeka ugire atĩrĩrĩ anabii tene rĩ maragia na roho wa Kristo makari ũndũ ũrĩa ũgoka na nĩkĩo kĩrwo ũngĩthoma maandĩko mugĩte atĩrĩrĩ Jesu hĩndĩ ataragĩria thĩinĩ no arutwo arĩa mathiaga Emmaus Jesu ariũka rĩ arĩa matamenyaga uga weka rĩ ũtũrĩte Jerusalem we wike no toyo ũrĩa kũrahandĩkire makĩmũtararia na matima ĩno Jesu mataria Jesu anjire kũmahũmbũrĩria Psalms ũrĩa kwarandĩtwo igũrũ rĩake in fact ũngĩthoma maandĩko wega mũno kendarĩrio maandĩko mugĩte ũngĩthoma maandĩko wega mũno rĩ maandĩko mugĩte anjire kũmahũmbũrĩria Musa Mariko makigwa Musa rĩ nĩ kuga mafuku matano ma watho kuna majini amahire Samoni ya Genesis Leviticus Numbers Deuteronomy na akimatarĩria ciothe mafuku matano then akicoka akimatarĩria anabii ũrĩa marathĩte Isaia igũrũ rĩake no rĩu rĩ atana matarĩria Psalms rĩ magĩkinya na Mariko mugĩte nĩ endaga gũthiĩ na mbere koguo hakuga nĩ endaga gũthiĩ na mbere rĩ ndaramaanisha atĩ gũthiĩ na mbere tu atĩ na rũgendo kũramaanisha gũthiĩ na mbere aingĩre Psalms tandũ nayo Psalms nĩ ataragĩria tandũ Psalms nĩ atarĩirie horo wa Jesu Kristo gũkũ mũtharabai-inĩ kũonekana na Psalms 22 ĩkĩratha ũrĩa Jesu in fact ũngĩenda kũmenya nginya Jesu nĩ ũkũrĩkana tukiuga Jesu akwa thirĩ kũ athire sure hell ĩrĩa atarĩirie mũno nĩ Psalms nĩ tuonagia Jesu akwa thire hell aikara ndũkũithetwo hell to no nginya gĩathire hell tondũ mũhia thiako hell so angĩagĩria gũthiĩ hell gĩathire kũ na mũhia batiĩ gũthiĩ hell ko no nginya gĩathire kwa ngoma hell ato represent nĩgetha niĩ ndikanathie hell igũrũ akĩrĩ ithenya rĩakwa koguo thire hell na mendo wetore ha tũgĩtarĩria bũrũri hĩndĩ ĩngĩ tukiuga hell aganĩtio maita maigana merĩ harĩ na mwena ũyũ andũ arĩa aganu na mwena ũrĩa thingu mwena ũrĩa thingu wetagwo kĩ paradiso nĩguo arĩ na Ibrahimu Jesu athire mwana Jesu ahĩtũkire gũkũ Ibrahimu marĩ kũu ndaikarire athire ahĩtũkĩte tondũ menya nĩ akuĩte mũico ũrĩa wahonoka mũtharabai-inĩ agĩthiĩ kĩmũtiga paradise agĩikũrũka agĩthiĩ ũgũgĩ arĩkia assignment rĩ aya angĩ nĩ akiumĩra nao maandĩko mugĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso thĩinĩ wa nguo yake rĩ akĩmakua akĩambata nao
koguo riu gutire paradise ino ya senjiri ndikoro kure hell yathire that heaven riu ndikio Paulo akiona iguru ria gatatu onire paradise iguru ria gatatu koguo riu ni umire na thi mbere yari na thi no ni umire riu wikure iguru riu mundu muthingu akua athiaga that heaven no mwaganu athia kundu gatagwo Hades kiugo gicama no na ka explanation ko wa make nikagiaga andu ingi muno tu matihota kuona sari kire gitumire Jesu atitwike athie hell Jesu athire hell by the way Farodi aganirie muno no gonyite wega muno umenye mwiro wakwa atwarirwo ku mwiro wake wiro mbere-ini mwiro wigwo mbere-ini ri soul yake githie ku kuria hell arikia assignment ya hell ri akigerera ngirivu-ini akaya mwiro wake agicomoka tondikana mundu na spirit na soul na body akiwa tere I commit my spirit I commit spirit kigwe Ngai agicoka body gikwa ati ekeigwo grave-ini soul gikoroka ku hell akiumera ri agithie grave-ini akaya mwiro wake arikaide no mokina magefutihiga gicoka akiumera mwiri ungi akamba gicera hau mbere-ini hanini nigetha be ateithia mere Magdalene ria magiagwo ni ate korathi na mbere kimura ndukahutie to ndithiete gwa baba to no nginya eta muthinji Ngai uri munene no nginya ngewire thakame yake athie nao to the tabernacle mucio matu-ini thini wa masisitiri stira mita maigana maita mugwanja koguo angiamuhutirie muthinjiri Ngai hindi ria toraga thakame haria guti mundu afati ukoro kundu kuu no ti mundu afati kwaria in fact andothe mafati ko makirite mafati ko haria murango-ini tando haria na gatama ka rendi kaigagwo haria murango-ini na we no etagwo the scapegoat iria igagirwo mehiga kuwe gatoro na kuuri no nginya ngiohirwo gatama ka rendi ethie na kou na ndigacoke tando yacoka ni thahu nikigwa negaturume kare geftagia ki kagondu kare geftagia ndrume iria geftagia mehia igathie pio mehia macio meftio fiuri haria murango-ini ri tebana koiniri gatama karia kare ndiko heto haria ri gacenjagia gatika gutukane karendi gatukane ka hoiti makamanya bas nituherwo mehia na nikyo Jesu kiamu ekirwo gikuo kia rendi tando ndrume iria yakuaga haria no nginya ngehirwo gatama gaki karendi no hindi konanio mehia ni mathirari haria hagacenjia yakorwo ti ya rendi ni ya hoiti nikyo Jesu hindi iria ariukire okire naguo cia hoiti tando nginya ngehigire maundu macio mothe so Father ne kurike turariki ha kugo undu agatano tugo ni moko nigetha moko maitu rathimo undu agatandatu ni maguru maitu o hau tuguthomete noho morania moko na maguru ni mathecangirwo tuguthomete Psalms 22 verse 6 tando guku ngiutihanite aya no ni ndwikite o ta kigunyo no ti ta mundu nganyararwo ni andu na ngameno ni kirindi andu aria othe manyonaga iyo Farodi ndia hujingia ho kigunyo ki kigunyo ko ki message nyingi eta kigunyo ndimurigicerie ni magui ndimuthiurukirie ni gikundi kia andu aria mekaga uru ni mathecangite moko na maguru makwa mahindi makwa no hote kumatara mothe andu marandora na makangurira maitho maragaya na nguo ciakwa tigara kwa na nguo tondi tutikinya kwa na nguo ri tukeha athecirwo maguru make na moko maguru ni kigatumire utiketha ka maguru-ini it is for dominion nigetha kuria wakinyanga na maguru maku ukegwatira rikana maduku mugite atia Ngai akiri thino kirikane koru auga atia kiria giothe kuria guothe wakinyaga na maguru maku ukegwatira so ino ndio thakame rio fati kumenya nigetha wathi Iraq nigetha wathi Lebanon nigetha wathi UK gagwitikira tando kuria wakinyaga uguo pa wakinya uguo ni gwagwitikira uguo mundu uyu wa Ngai wa Dominion City hau ni ari na revelation ya gucokeria mathariko memo muharuto reform maduku mugite atiriri kuria mugakinyaga na maguru manyu ni mwegwatira ona tigo uguo saitani ka tumure hako akirugura maguru maitu kana no ndame andu matuitu mamwikitie kuria irima riri tari kiria ndongikia saitani kou ati ndanyita marho mothe moru ndamaikiri irima riri tari gituri ni kuri uramaikia Farodi nduvati wiki ndimo nako uramaikia ko ati na yatupa kuzimu na wapi kumefungwa brother alikuwa msika yukuzimu umefungwa zinagonga pale zina bounce back kama shika hauja ndio na Bible
Ai ndi na burudi. Tathoma thini wa kugurio muharu ĩmwe. Koguo jabu icio mũikagia kuzimu cikaraga hau nje. Tuo no icoke. Igacoka na bunjo. Sina kĩmenya ndũramenya. Ate tutata ku. Kuguũrĩri 20. Wari wewe. 20. Wari wewe. Kĩnya makũrigu mari kuruga kai. Ate cikĩtio gũikio. Kuzimu. Gozi si tahitagira njira hiyo. Mathomere tuone. Kuria twendi. Bas. Ajeri tu wemwe. Ningĩngiona mũraika agĩikũrũka oimĩte igũrũ. No wacio. Arĩ na kĩhingũro gĩaku kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Koguo nĩ kũhinge. Aikũrũka. Ũmenye nĩ wathi. Johana aronio. Ati ko hĩndĩ gũkahingũrwo. Haya tathoma hau tuone. Na anyitĩte mũnyororo mũnene guoko-inĩ gwake. Nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene na noyo mũcukani kana shaitani akĩmĩoha mĩaka 1000. Koguo he hĩndĩ akohwo aikio kũu. No rĩu ahoroka na kĩ na safi. Tondũ nĩ gwĩke atĩa? Nĩ kũhinge. Tondũ shaitani no ko kahinda gaikio kũu no tiga kinyo. No ke hakuhĩ no tiga kinyo. So marhamo the farodhi tofati kumarehe ruguru maguru maitu. Okay, Samson 81 verse 13. Mũndũ ũguo handũ ndĩrokwehera ngehera. Dafuri 81 verse 13. Tugambe sitigathi. Stirani handũ, stigethio na stidi handũ. Dafuri 81 muharu wa 13. Dafuri 81 muharu wa 13. Tuhathoma maandĩko. Dafuri 81 muharu wa 13. Yes. Nĩũgakinyĩrĩria mũrũthi nĩũgakinyĩrĩria mũrũthi ona nduĩra ũkarangĩrĩria mũrũthi ũrĩa mũnene ona nyoka ũgaciĩka atĩa ũkarangĩrĩria cirungurwa magũrũ ona tiga ũguo gĩtigena kũu ndũkĩmathomere Luka 10 mweri 19 aya tikĩu nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ mathomere kĩerũ Luka 10 mweri 19 mũthĩ tũkĩrĩ study 10 verse 19. Inyuĩ nĩ ndĩmũheete ũhoti wa kũrangĩrĩria nyoka na tũng'aurũ na wa gũtooria hinya wothe wa thũ. Ate ndĩmũheete hinya gwĩka atĩa? Gũstuma irima rĩrĩa rĩakĩrĩa. Aca. Gwĩka atĩa? Kũrangĩrĩria. Ta rũgama rĩu. Romans 16 verse 20 ugĩte atĩa? Romans 16 verse 20. Romans 16 verse 20. Ngai mwene thayũ nĩ arihehenje Saitani onarua na inyuĩ mũmũrangĩrĩrie rungu rwa magũrũ manyu. That's it. Saitani tũmũrangagĩrĩrie rungu rwa magũrũ maitũ. Hĩ kuzimu. Ndanasikia. Kwa vile mtu wetu alikuwa anatufanyisha PE tunalala tukiomba tupeleke mapepo kuzimu. Ndio oigete mtu wetu nĩndĩraririkana wega. Nĩgũtwa. Riri ni wao kema ndo wale tuolete rakeli. Aya. Riri ni wao ki. Tusitometa muno tiga ugo moroiga inyui. Koguo moka kiyo ho mtu wetu nĩramenya nĩ atĩa. Icio nĩ ũkũhetwo macu. Kaya tuigwirenda. Ngai. Nikenda kwa wirire ni the Bible study. Na tuhutie maundu maria controversial na maria mana hunjũrio. So ndĩrakĩmenya rĩu Farao takĩimagine kwenda thakame itikĩrĩ kũu magũrũ-inĩ nĩgetha ũkona dominion atĩ mothamaki ma mothe merungu rwa magũrũ maku tondũ he thakame itikĩrĩ magũrũ-inĩ nĩgetha ũcokerie hinya ũcio menya nĩguo Adamu anetwo gĩcoka ũkĩiywo rĩu twĩna hinya mothamaki mothe ndaimono ciothe cirungu rwa magũrũ maitũ simple kana nĩkĩ kĩrathamaka gwaku mahinya macio merungu rwa magũrũ maitũ that's it no nĩguo tũbatiĩ kũhoya. Wow. Guci maina marira ndire nĩgũbatara estate mũtumĩte dominion estate. By the way, dominion estate. Ni araigwo wonjo ni araigwo horo. What's dominion estate? Hiyo kwa ndĩgĩikara dominion. Ndĩgĩikara kwa hiyo no igũrũ mumake. Mwendete dominion. Na vile ndekie na ũndũ ũngĩ wa mũico pi ũrĩa itangĩenda gũtigĩrĩra. Na wa bata mũno. Na bado ndio kũmenya maũndũ ma no kũu tũrahutia. Tia tutinge maigĩra na thĩinĩ. Yes. No tukĩna time yothe. Ũndũ wa mũico. Nũguo ndĩrenda gũthomera rĩu nĩ Johana 19 mũhari wa 34 ndĩkie naguo. Johana ndĩigua kũthimu ngathi piũ. Ate?
Tuonana no cigucoka. Ndakoro ma celebrate rucio kuma Good Friday. Mego celebrate na understanding. Batiko giye karigi. Enda kuzimu. Koro di wewe. Ndiki yeso ndake. Oye que me dije solo tomate que arme. Jana ikobi. Como que la volva na mo. Zaitira tipo. Aya. Handu ha uguo ri muthigari umwe agitheca Jesu baru na itimo na o rimwe hakiura thakame na mai. Okay. So kera rigi hau manyite. Handu ha uguo ri muthigari umwe agitheca Jesu baru na itimo na o rimwe hakiura thakame na mai. Ale siro ha baru na ke. Now the question is Catholic now. Kebeli gire muharu twadu wanu. Kebeli gire muharu twadu wanu. 21 turiki na hau ni undu ucio Jehova Ngai agituma mundu ucio akome toro munene muno na riria akomete Jehova Ngai akiruta rufaru rumwe rwa mundu ucio na agicokia nyamu hau rwari sakia nyamu hau rwari haya rukoguo ne ha nyama sorry ti nyamu agicokia nyama hau rwari koguo ne baru-ini akiruta rufaru koguo baru ne keke rutirwo ni mutumia na keje sogere soki baru-ini hagikro heda thakame itika habaru-ini nigetha hiko irogamage. Wow. Koguo he thakame hau nega ya baru-ini haria mutumia rutirwo he thakame itikire ho nigetha hiko irogamage to tugire thakame itika handu ni ukuri ko eno itikire habaru-ini ri we utahikite hena thakame irarogamia hiko na nikyo ni hahoguo hahoguo wewe hena issue na kiko rogamake hena thakame rogamira kiko riu ndo wamenya ini nduroi koguo wona ta hena thina he thakame fati kurogama nao kihiko kiu kirogame haha ikire haha heithekire mandiko mugo wega muno mutumia rutirwo haha baru-ini nigetha ndukegie na ihiko onako kuna bara koko na ngoma ciku he thakame raria kihiko gikurwo nigetha hiko irogame aiko hena yori siko hakurogama niki ni kurogama nduroi no wamenya kugutuka makage ona waona mathina moka ndirikana hena for the new history muthigari wa the sire kire haha atarithori murekeretio na wega ritio na wega rithori akirimwa mai macio na thakame cia muingire rithori ria no kuiko kuria hingukire rikiona amuthe soguo amuthe kiona niona kinya ko kiu ayo yo mamoro wa Ngai uyu au mamoro wa Ngai ya ndo haneka mamoro wa Ngai tando hutia baru-ini to no ginya Ngai enda andu mahingo ke ginya maitho ginya iri yake iko wow na nawe atari mundu he thakame itikire ni tando hiko gia mundu ni uru muno karubete kahuhu uthiguro we single by the way na kare hakuheni na ndandu wasake muno ningi no wega borothi nduka nano ya ndo tumere haha nduka sekete ningi muno tando hata watuike mucaguri hata gucagura mundu kinyite 7 ne hetukite hetukite 7 ne hetukite ya 7 ne muhituku tando no cio recira na igana hata kuhikani ukore na 30 ukore isi percent thiro muhera ndora muoi ni 30 takwira iyo niyo Passover turamefataire no ginya menyo nigetha ginya ukihoya no menyo rokurugamia area kana ya wira kana ya kihiko menye ni ngwaria hinya wa thakame iritikiririe fulani eko ni kihiko kina thina aria muno ucio wa kihiko taigwa mbu ya kabiras tofauti hau ha baru uge ni twamenya tondu ngwiciria ona we wamenya riu abu ya kabiras tia kunyorera ore gathiriri rudi hena ke araciririo uguo hwai cithie kuzimu ndo me hau ndo matimete hari atakame hari akiriri nduru riri tuciguite muno riu ni kumaka twamaka kyo gucoka gwithomera Bible hakinya ni hau ngugire ni thomere nigetha
Tuduriri. Tutuire tuhi uguo. Tiga twamenya tha ici. Ai ando maikagia kuu. Citumitwo muno. Atikire hindi handu Jesu estomire. Ati handu ona no orera na cigukoro ku. Ona mande kumutiga uguo ona Jesu akerekerie thimu ifuko ria Korintho. Akuga tho ya muico ire kareho ngura magoro maitu ni giku. Nigugite tho ya muico ire kareho ngura magoro maitu ni giku. That's the last enemy. Ciarega kuma nigo igio cikagio. Maku. Kia hinya na nikuhinge. Si tokene mwende. Si ringa hau gacoka ihenya. Kio mai muthie kuzimu. Tu. Kana ginya igakora ni cia thie. Tene ndathie. Ejuga actually. Guy. Hey. Fodi no wega ndiki tukehoya handira andu atiriri. Daimono ndingimiruta injagire ya uma. Iraria iku. We. Aikoni ya uma hari iraria iku. Egibati kwareria na guku na nja. Te nyumire ndia guku nyumire. No iraria uma iku. Tene ta uma ndiku. Ndai kuhenia. Ndikimite kiri rintandu riri. Ndingekeria ni uma na thiini. Kwa ekone uma ne aririo murago nyumire ndina guku na ndikariru. We ukire tumigwekere no kune nyumire. No ndikarie thiini tene nyumire. Tene ndathie. Wiku. Ai ki Frodi. Frodi ndieta na kama muno. Hey, tunathie kuzimu. Murigana we. Murigana. Kai. Ewe bwana guteka ka wamenya maundu tondu. Guteka wamenya maundu. Saitani atukire mundu wa kwaria mari. Na ndi baba maheni. Igwe kwa henia. Atikoje tokete ni soso rato. Kwaje isi daimoni horidanite andu muno gihoya. Horidanite andu muno. Igwe kwa ni tata wanyu. Ni ndo meto ni tata. Na ire ndo muhege sana tata na tata no gukore hagira cukuru. Iko sio. Ta kurira ringi. Great. Githomo gethirira. Yina odure ndezi no akuzibu. Riera wagire kuzibu tondu ma. Situra ituma gukumbe ne kuhinge. Kitoe. Mwathani turagutia turagucokeria ngatho ni tondu wega waku ni tondu utugi waku no atuonie hinya wa thakame yaku niye tukuraga ni aragia maundu mega niye tuhotaneire niye rugamite hamwe na ithuĩ no gĩtũma mũthamaki kiugo gĩaku nĩ kĩama kiugo gĩaku kĩna hinya nĩ gĩtũma maũndũ macenjeke na mũthamaki tũratike mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ wa hinya wa thakame ĩno mĩrimũ yothe mũthamaki rangi andũ aya nĩ yathira mũruo mothe nĩ mauma joint ciothe ciuma na thĩna mothe nĩ ciahanda ihiko nĩ ciahanda mwathani nĩ tondũ kwĩna thakame awa watũririkania yaumĩre mbaru nĩgetha ihiko irũgamage ihiko mũthamaki wa thayũ itigũthũka rĩngĩ arĩa matahikĩte nĩ mekũgĩa andũ tondũ hena thakame rari horo wa kĩhiko in the name of Jesus Christ o God twandĩkĩre mũthamaki mawĩra maitũ nĩ maratherema tondũ mũthamaki moko maitũ nĩ marathime hena thakame ya moko maitũ nĩ marathime tũrutage mawĩra mwathani magũrũ maitũ rĩ kũrĩa guothe marekinyaga nĩ marĩgwatagĩra tondũ kwĩna thakame itĩkire magũrũ-inĩ nĩgetha tũgĩe na hinya na wathani igũrũ rĩa mũthamaki mothe ma ngoma igũrũ rĩa maroho mothe marĩa moru hena thakame ya Jesũ ĩrari igũrũ rĩa magũrũ maitũ awa twandĩkĩre atĩ mĩrimũ yothe nĩ tondũ wa mĩgongo nĩ tondũ wa mĩtũnda nĩ ĩthiĩte twandĩkĩre mũthamaki mũthenya ũmũthĩ atĩ gũtirĩ thĩna ũngĩtũkora tondũ kwĩna thakame itĩkire mĩigua-inĩ nĩgetha mathĩna mothe maratũkoraga mathire Jehova twandĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũthamaki tĩri witũ tũtikũrĩa cia thigino rĩngĩ tũkũrĩa cia irathimo tondũ he thakame itĩkire thigino-inĩ nĩgetha tũkũrwo kuma cia thigino nĩgetha tũrĩage cia kĩrathimo aya marĩrĩa cia kĩrathimo nyũmba ciao nĩ cia kĩrathimo atumia nĩ a kĩrathimo ciana nĩ cia kĩrathimo nĩ twaria ũguo Ngai tondũ wĩkĩte tũrie hinya wa thakame aya maratũthikĩrĩria aya maratwĩrorera na nĩ moka kwĩrorera tũrie hinya ũyũ wa thakame magĩcelebrate mwathani ũrĩa wakuire na ũrĩa wariũkire twandĩkĩre mũthamaki maũndũ maratwaria mũgwanja maronekana thĩinĩ wao nĩ marathimĩte na ũkamahotanĩra na ũkamaririkana thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkia amen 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 Yeye gwele. Ati hebu furahi vile huwa mnafurahi huko kwenyu. Atika. Ndio maana hiyo ilero ifurahi. Anyway. So thank you so much. Ni ndo wa program ya muthenya wa umuthi.
na nikio riu tugithie gukungwira thiguku ino ya Passover ndugira ri ngumita Passover the revelation na Sunday twari horo wa revelation muno twari wa revelation tondu revelation ira guteithia gutaukwo na maundu maingi tondu korwo ni turoyo uguo ri maundu mamu matuthinetie kuma hindi ya Passover wengi matinge tuthinetie imagine tura celebrate mwaka mugima kuma Passover wengi ya mathina twaguo ni kumenya fata wa Passover wengi nigetha tutore turano namo nima na toriu ni twamenya atiregie kaka na ndaigua wega na mahe mundu wengi na ndateithika na momuthi muno itaroi na mandeithia muno anyway rekere tu haririe turute mihothi itu na ihindeni riri ya Passover na rio umuthi angani ni agira makiria tondu hena orange toima nayo ya fata muno koguo na mbere kuhuthira kuruta offering the 0726 511792 0726 511792 kuruta Peter Kenothia Karanja rosho korore mwega Passover diga ndori ya guthoma ugu mwe twathie marathon bari twathie marathon pio twathie marathon nikio tukora turi kindu akabiro ndiza etikira kwa kurora thaa umuthi by then ndo ni tondu kuone arorire tutingi maundu macio kwanja twarikiria na mutungi tungiamatirie tukamara hakiri ari hau mana bata muno kahe maundu mere tungiatiga hau ha maguru hau hari urastuma na guskinyagiriria na ha mundu ha baru au habaru ni hega muno muri bacio meri mamuicio mumo wabata muno rikoguo no rute offering yaku kana muhothi waku kwetukira 0726 511792 Peter Kenothia Karanja. Good. So tuambe tuikirie na rwimbo rwa Calvary ngetha tukaribishe mundu wa Ngai okay. Ina ndamwira next estate amite Dominion tukumuhege tumioka haha tumwire estate wegemite Dominion kwa hiyo amita Dominion estate ya nginya kiria bas riu twigiana maritwa mbere ya tuhingurite ya tumenyete kuri turathi ati nginya tumenyeke ta yiku so taba tukirie ndagika igiri cokereria Kia mudarafa, yerutire wera tu, goroshi.
tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Cia kinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Calvary. Thaa kenda cia kinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Rĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage, nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Calvary. Hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage, nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Calvary. Wow, etagwo Njerũ Thĩga, rwĩmbo rwĩtagwo Calvary. Gĩtũmi kĩu kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra ngoro citũ, meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ. Na nyĩmbo cia ũmũthĩ nĩ ciangenia. Ciaingĩrana wega na wambĩrĩirie wega na warĩkia kwanja ũmũthĩ producer gwĩciria nĩ atũtwara harĩa hobi. That was so nice. Na nĩ njũ mũndũ wothe wathikĩrĩria kĩhunjio kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩacenjia ngoro, meciria na mwĩrĩ. Na ndigwĩciria rĩu we wagwo nĩ gũtuĩka mũrutani we twathomithio ũmũthĩ. Rũciũ no ũgakorwo ũkĩruta andũ. Wagwo nĩ gũkiria mũndũ akwĩra atĩ nĩ thigino ararĩga mwathikĩrĩria. Ndiria cia thigino. We wĩ kĩruru-inĩ. No mũri kĩruru nĩ ũrona kĩruru gĩkĩ. No ũmenye mũndũ na kĩruru. No ũmenye nĩ mũtumia kana mũthuri na kĩruru. That is it. Koguo rĩ ũmũthĩ mũthenya wa bata mũno makĩria kũrĩ mũkristiano ũrĩa waingĩra gũ celebrate Passover akĩmenyaga athi gũ celebrate. Because there was no need of you celebrating wataina na knowledge yo. Nacoka twamenya korwo Kristo aciarirwo akĩaga gũkua tũtingĩrĩ na meaning ya gũkorwo tũkĩenjoy kĩu tũrenjoy ũmũthĩ. Na toro ũguo tu twagũkua tu korwo akuire nage kũriũka, it would have been worse now. Not Muhammad, angĩhanio Muhammad. Koguo mũthenya wa mwanya mũno makĩria na tũgĩkaribishe Mr. Maina rĩu tũmwĩre akũngũĩre Passover no gũkĩra Christmas. Koguo twarĩkia no family ainũke
gicagi tondu ino niyo ya bata muno gukira Christmas kuringana na gikihunjo kia muthenya wa umuthi Unafati guthi musi kana kanitha-ini oi makanitha riu no aibuke na ndeciona rucio mwako na service by the way rucio na service ya deliverance theri kinya thainya only 2 hours so ndona ndogi makinjuria tekatiriri before njigite ku Mr Maina tondu patio ni turugaga muno nginya kuria kanitha iri na namba ya thimu please tahutia hau ndu wa service ya rucio by the way rucio na service tukakona mahoya ma deliverance tutikari na andu tukahoera andu kuhoera kuma thaa 2 nginya thaa 4 haria Dandora phase 2 Danson ya cinema to message ri mugia stage ya sisi ya Dandora ni ukona kibillboard mwana oyo na mwana oyo kikuo ndongirigwo hau akinya hau ri ona ndokuri na mundu ingirira hau rucio twiko sasa tukiana Easter Sunday tuko twakaria giathi wow Sunday all the same place. That's good. Namba ya thimu 0726 511 782 mundu angikunyita thaa cigana ngenda gukugurira ruku nikio kirusi nuhuru kwatigeria Mondays by the Mondays njo athimu by the way na Wednesdays njo athimu na rutu ndiko icingire nduhurire kuma mathaa ma 11 okay itanda ingira refu ya hwaini ri nduhurire on a Monday I think from around 10 or so yes na Wednesday hegitha utangirwo anointing service ya bagira ya kuma thaa 11 koguo no hure kuma rucini muthenya ucio wothe ya nginya 10 wow good karibu sana Mr Maina thank you muno Faruthi ni ndamuire muno muna Reverend Kevas yes na mwirori wa Faruthi wa Thau TV jitago Maina Maryland ndoka ndi muhoreru ndoka ndi na thayu yes that's good gwakirwo atia ruda ruda ni kuhoreru ruda gutina thina ngwiciria kundu kwega ni kundu kwega that's good wow ni tutina uru he mundu ahuri thimwa jatirire Maina wa ruda actually ni gutureciretie gugwitaga kuringana na kamiti ikoragwo guku iheanaga maritwa ngwiciria tu ndari approve runda ori ndigo mundu wetani na ruda he magi mwitaga mwira no riri ndirenda kuri approve kometire niyo go ahead wow iyo tikamara to mari hinya ana tarintu akoto ona gwikara ruda ti mehia toro kwa jana wega kundu kuria kwega no me na jisu ikara kundu kwega kapere na utaigwa kiambo ai na itonga investors ndera muthikirie party yo munjita gugo Reverend arauga ata gwikara ruda ri ti mehia ndigwa kinya Jesu kiambo ri na itonga Joseph ali mari itonga ari kini itonga atheni matige muthiria kiambo ala no muthiri ko kumwa gafuri gake na nginya gafuri kwanja muthiri ndari na gafuri ona na kwa ngiuga hano ndenda gwaka hano ndenda gwaka ndikino no kwanja thini kwanja tufuri matika gati tufuri kari ko moto ri magu itoka nisi tonde kagera tufuri itoka oragi kari ha hari birwo taru no gwitu ni take gafa kari ha kari hau no tutire na mugunda na no hau meirigo kana kukorobia Ndio tutacoka tu identify riri undu wa uma wa gatandatu wa Dominion tatamuya yoro wa Dominion nigetha STT gitura hingure tumite Dominion yani mwamihere to nginya itogere niriko Dominion hata ukoro Mombasa Road oh my hata uko hakuhe na Mombasa Road yes ni ngura gerio tulikuwa ni hana muruta Johana sia okay ucio ni Faruthi waria to Johana na Daniel ri enyora na mahutanitie no horo wa Kristo muno na maundu ma mengi kuguririo maundu maingi ni ona maita maingi wathie kuguririo ni ucio gacokio kwi Daniel no ke ngwira Faruthi hangikorwo he bahati ngai akuheire ri ni gukorwo ati niwe ukorwo gwikete metha-ini uguo mwina Reverend Kevas na aria angĩ othe moka koguo unyuagira haria meini-ini Tuli ndekora maundu maingi menyeire haha riu kinya ngenda gutuika satisfied uhoro wigi kuguririo na giri ni njokaga Daniel muno ngakiranga maundu maingi we reke ngwire
na ndekorigie tadathie na ku twari Egypt na kuri ndakwa ngigura mabuku maingi ma kumenya uhoro ucio ugakora nona nobo no ukona ibuku ringi ukakengure riri tigana nobo nona we ungera gwite no witeire no ndungira ni kwa kumenya yega kura no ka Thursday ri ugacoka koguo ni kuonania kahinda gaka ga kuma Thursday guthiĩ nginya Thursday korogwo nĩ ka vacuum ke hoga tuma wende kũra wewe wacoka kuoka etikio data ile arata ungikera na ndungihota ugiukaga Thursday nĩtho stick handũ hamwe ira oka na kana ruki no nacio wateire nĩguo ngĩa matiandaga value thĩinĩ wa mũtũrĩre wao matingĩnyita kĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩo mũthĩ ta rĩu hau ha kuzimu matingĩnyita tondũ ũmũĩ he ngoma citũmaga kuzimu no no kuzimu nĩ hinge nĩ ora he ndanyita harĩa ndaingĩra aya rĩrĩ ndũngĩacipati ngoma ĩkwĩre ma Ngai nĩ mwega koguo rĩu maũndũ macio nĩmo matũmaga hihi show ta ici cioneke ciĩ tofauti na rĩngĩ ona rĩngĩ tũmenwo nĩ kwaria ma tondũ he mũndũ ũrĩagĩra kau no gĩcoka ũgĩtuĩka rĩrĩ a good student tondũ nĩ ũragia ciũria na mũndũ athikĩria ũgĩciũria rĩ ndũragia ciũria icio wĩ blank ũragia ciũria mũndũ akaigua mũndũ ũcio kĩũria kĩrĩa ũria rĩ ena knowledge ya kaũndũ kangĩ fulani rĩu hĩndĩ ĩyo tũkũhunjagia rĩ akajokia thaburi na Isaia ngarigwo atiriri kai thaburi ino na Isaia ino ciandikitwo Kristo atanoga tondu riri irari uhoro wa Kristo niki ukona kabaũrie kiuria kabajurie riu heno rathi bari ho mbere no ni irari uhoro wa Kristo niguo turariba uguo kona wa kuria kiuria kiu na muthikiriria gekuria he mundu gutigwe na kiuria na ndado ino ukamucokeria na tondu muthii handu igongona-ini gutiko muhunjia ni acererwo handu andu mainuke matahetwo kiugo na wikuo atiriri na tikwanirira tuiga guthie kwa Wanyamburai makiuga twarora hahari tuona wewe maundu ma we ni hana nake Ngai akihe kamuhari eni kamuhari ndigana kamuhari ile kakwera kamundu baithira no na ndora ma njui metikitiru handu hothe ingithiri ndi muhunjia nyina yekirigwo njui we riu no nginya kiuria ciurete icio nigetha waigua handu marora ni njega muno huje angenagia ajira he handu athire akigua kwerwo ati angaroho wa wangane maundu ukine handu agitwathi ona atwari ona kiria twari ona maina magadi haha maina wa kiria irarikana ona akihandu we riu muhunjia kihoya akiotwetie roho mundu wa kwire ukiru anjie kuruta wira thiini waya ngauga kanja ndio mwathani roho cio waku mundu cio ndokoke kuri aya no menya no ukanjire na thiri tuhota kwanirira ukanjire hau tuona muhunjia wauga guo no ene wa me gutia kwirwo gu wabeti uthie kuroho ukio magie ni koguo maundu mara turathoma haha ni marahota gututeithia kugea na knowledge tungihota guteithia andu angi nikigwa ndera andu aria othe mathikirio muthi twa matuarimu nona kiu waigua ndukareke githenie murata guona no wakimenya ni koguo na ni unganagia tondu riu nona riu nawe uria tuingiranire riu maundu maingi tuthia tukirana riu tucoka tukuthie tukianaliza maundu macio twingarire tugi Kwanja rutaketha kamera ya maguru-ini ri ni ramutithia muno nigetha kuria kinyanga ri kundu kwari gora mugunda wa gutwenderia kuria kinyanga kagura mugunda wa gutwenderia tando henda kamaitikire adominitage ku ya kinyanga gatwenderia kinyanga umare kumuge ne ogenage ni ri ni handu mugithie ndi kana hindi turithi kuhura mugunda ruginya tore rutha iratu tondu umare kumugite mugakinyanga na maguru manyu tina iratu na maguru manyu rutika turithi twaririe ku turutite ginya iratu tukora ka dominion niguo tugeka bas hako tukula nchaka dominion yomo hako tukula nchaka dominion egrenu na bibi ni ngigani niete dominion koguo no tumere dominion ni dominion ni ho na ndoka ono kondereho eo ne ndathire dominion ni one ibuku-ini ni athaburi by the way eo ne ndathire na no ekakwere riu mahati mara tugika tuone handu tucie kweteretwo ringi asa kiure tu no nginya no turio niki waigua ndoiga ndaratha ndoiga nginya musti igakohe kwira Mombasa road na tondu namyo tuthine ka tugetha maritwa neno eno dominion ya rathu nginya bro to ni iri kwiro
na ndoiga igakorwo hakuhĩ na Mombasa Road rĩu ndikana igakorwo hataũni ũkona andũ mambĩkuga atĩrĩrĩ ndĩrenda buroti igĩrĩ cia dominion na ndoĩ nĩ rĩkũ no ndĩrenda ũtigĩre buroti igĩrĩ cia dominion andũ ta Rosalind ndĩrenda ũtigĩre buroti cigana ũna cia dominion ĩno yarathĩrwo ĩno ũkwenda ũtigĩre buroti yes oi ndiwe ndo bahata gwĩciria indo video nĩtũkwendagio ũmũthĩ we ĩyo nĩ kũrathĩrwo yarathĩrwo ĩyo nĩ kũrathĩrwo yarathĩrwo nĩ ũrathi nĩ ũrathi no ũririkane wega ĩgakorwo ĩ hakuhĩ na Mombasa Road hau nĩ ndaratha no mbere ya tũthiĩte kũu guothe mũndũ agĩrĩra mũciĩ kũndũ gwĩtagwo Runda ũkonaga gwa kuma nĩguo rĩu rĩ Runda Kaewa Estate yes nĩ project tũrarugũririe wiki igĩrĩ hetũku na project ngwĩciria as we speak enuthu reke tuge ũguo tondũ nĩ thiĩte we koguo rĩ ndĩreciria in 2 to 3 weeks to come hatigũkorwo tũkĩaria ũhoro wa Runda tondũ one itũra rĩu twakorire rĩgĩtwo Runda tũkĩthiĩ tũkĩhũra mũkonde nĩ kĩrĩa tuonire koguo itũra rĩothe rĩkĩheo rĩtwa he kĩndũ andũ makoragwo monete na maita maingĩ itũra rĩngĩtwo rĩtwa ta rĩu Runda he meciria ona ũtarĩonete he meciria marĩa in fact one of andũ arĩa ndĩratũmĩire mbica cia Runda nĩ mũndũ wĩtagwo Jendi kũrĩkia rĩtwa rĩu rĩngĩ na he kaũndũ aranjĩrire ũndũ ũyũ ndigũgwetha rĩtwa rĩake rĩa kerĩ rĩrĩa kahũthĩra Runda all right haya rĩu koguo rĩ agĩe na meciria ma mũcio ũrĩa angĩenda gwaka Runda ambĩrĩrie kũcora meciria-inĩ tondũ ndĩretĩkia nona ũguo Runda ya Nairobi hana yes the same ndĩrenda ũgĩe na mentality ya Runda Kaewa ũkĩona Runda ya Nairobi na ngwĩciria andũ acio metirĩ itũra rĩu Runda ngwĩciria nĩ mekire ũndũ mwega tondũ handũ hakũraga nĩ ũndũ wa rĩtwa koguo Kaewa shopping center ĩno ĩ ndagĩka ithatũ kuma mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩ I strongly believe maũndũ maingĩ nĩ mekwambĩrĩria gũcenjia maũndũ maingĩ nĩ mekwambĩrĩria gũcenjia tondũ ũrĩa aroka ona tarĩu no one mũndũ wĩ Runda ĩno ĩngĩ akĩgũra Runda ĩyo yes nĩ kũmenya hinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu Runda na kĩrĩa arona kwanja barothi nona mũndũ ũngĩkorwo warĩ kuo hĩndĩ ya Runda ĩrĩa original ĩkĩambĩrĩria aigwere yetwo Runda yes angĩthia gũre project ĩyo yothe that is it akweka history ya kwĩra niĩ gũkũ Runda ĩkĩambĩrĩria rĩ nĩ ndonaga nona Runda ũrĩa korwo na mĩtĩ nĩ kuga ona hĩndĩ ya mbagĩ gũcekera gĩthaka kĩnene mũno that is it kĩarĩ gĩthaka na ndika nĩ ũranondire mbica cia Runda ĩyo wone ona wena mĩtĩ ĩna mĩtĩ mĩega mũno actually andũ makĩte kũndũ kwĩna mĩtĩ kũu that is it na mĩtĩ ĩyo no ũkore ndĩgũtemwo yes nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Runda nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩrĩ Runda wow na nĩ wega ona harĩa mũraikara ambĩrĩria ikwaga gũtema mĩtĩ let me tell you ũngĩrora matũra marĩa mothe metĩkaga meriri Kenya thiĩ Karen ĩno ũthiaga Karen ũkĩhũthĩra Google Map ũkona tarĩ mũtitũ ũracera thĩinĩ na ndimenyaga nĩkĩ andũ acio makaga nyũmba icio nene magũraga kũndũ kũu rĩ anga nĩ moe bata wa mĩtĩ gũkĩra andũ amwe we kana andũ makorwo moe bata wa mĩtĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ tondũ rĩrĩ kwĩna andũ mangĩthiĩ maheo kũndũ kwĩna mĩtĩ mateme yothe mendie ngũ na kwa mũndũ ũngĩthiĩ agũre kũndũ kũhana desert ahande mĩtĩ aya matemage ngĩ na haha ũguo kĩanda ĩni acio matihotaga mĩtĩ na kwĩna angĩ mangĩthiĩ kũndũ kũhana desert mĩaka ĩrĩ ĩgĩthira ona kũruguru gwacenjia guothe nĩ gwatuĩka ngiri koguo nĩ kuga kwĩna andũ mamenyaga bata wa mĩtĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ na tarĩu andũ atũndira nao rĩ nĩ ndakona kũrĩa kwao ngũcia athũngũ nĩ mehete ũhoro wa mĩtĩ kĩrĩa kĩpao mbere mũno nĩ uga hingo ciothe makĩũria ũhoro wa mĩtĩ na nĩkĩo ngĩũka Kayole gũkũ mĩtĩ nĩ mĩingĩ biũ Kayole no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ gũkũ thĩna nĩ rĩrĩ nĩ gũkorwo nyũmba rĩngĩ ũrĩa cirakwo rĩ hatirĩ na space ya kũhanda mĩtĩ ndirarega no ngĩthikĩrĩria rĩera rĩa Kayole no thikĩrĩria rĩera rĩa Runda kana Karen even the oxygen circulation you see the difference and surprisingly kũndũ guothe kwĩ mĩtĩ nĩ gũceragwo nĩ nyoni koguo nginya tarĩu ngiuma haha nja inegene rĩrĩa ũkũigua nĩ inegene rĩuru rĩngĩ gũthũkia barothi kwa wathiĩ kũndũ ĩ rĩu nona ũkĩatoka mũthaiga rĩrĩa riũa rĩrarĩte rĩ ũkĩatoka ũkarigwo atĩrĩrĩ
kai gukura uraga kari araga kumwe kai rio ri ya kundu kumwe guku ni green ni kundu kuho kai gukura uraga mbura kundu guku guo anyway oguo niguo turenda runda kai we korwe turahe mbica ya mundu matigire ndui kuria ndumire guko runda tarikiria niya was surprise kwira mundu mundu ngimwira riri Thika Road ahe super highway akajuri iyo ni ndu ona ngimeraga atiriri gukira ndu marabatara makiuma kora mauma makinya airport mo airport gutake gukira mundu tangiinukia kwao ucio aranjirire we oi Thika Road hindi ngari yakora woge kamwe ga gwetererwo kogo ga kuhetuka no uthire rucio ngena wari kana oi kamwe ga gwetuka no uthire rucio ni tondu riri kuri kwenda guthia kwa guguthia miru ge kuhetuka kau ga kuhetuka ya kuhetuka no rucio ako guthia Kirinyaga na ngari cia ko cigiri wahetuko ne ya rucio no eteire ya thaa 8 riu ucio ri ona nginya kore umite ringi akiuma kuma no nyumba yao yariho riu kwa gikinya neighbors ndangimenya ko exactly atiriri kare ndu igana mokaga tuthekage nao maje ndamba kuririria gwitu oi ma tu ni thithite gwakitwo guo gwakitwo uguo ni atiriri itora nire kuraga na bururi ni ukuraga that is it no na ritori andu matia makiuga ati ni bururi ugikura ariko tingimenya meaning ya rizwa riu mari huthagira tari joke na no menya nyonaga atia bururi ugikura ri uhana kana ino ugiaga kana na ndugokera muthenya mukore kogeire iji atio karare iji thano kiria vitigirwo na vitigire na iji mwe ndukona no karakura faina gatuika muthuri na rikio hindi atwendagiria buroti Murang'a na Kiambu na kungierire mundu matua kwira aca ku ni kamba-ini ku ndingekora baba itu anjirire atiriri kayo rire yagairwo ria mbere biu ri buroti ciendagio no World Bank ciringi gana mugutakara kwina ara magurire kwina ara magire kuri muigire igana ni inene muno kwina muigire igana ni mahindi yo tiatia kanta fu buroti yo cia gairwo ria mbere ri share ri yare ciringi kiricho ithano na waheagwo cia yandikitwo kantafu ciringi cigana ithano umuthu ni we kantafu ira uma bia cigana na hindi yo kiari githaka hindi yo ndera kwira andu atiriri maundu ma maigwa tukiuga ha horo wa buroti ri no urora wone becire turendia na no uge ni nyinge kana ni nini no ithu kia tukurehagira ri tukurehagira future ndaka cunje ga future tugokorwo tukunengera ni tondu wa riri matuko maroka ri gacunje kau ni gakoke no teithio hariwe tareke mahethiria umwe wa customer aito muguri muno aranjiririe atiriri niki gituma ngure buroti kundu guothe mwathie tondu njitikitie kundu kuu guothe kurakura in different capacities kwe kundu gathie ukore gwakurire gugikiria kuguo kore kurendio milioni ta 10 kungena kugwikora kwi 500,000 kungigwikora kwi 1.5 koguo riria wina migunda miingi na kundu kuu guothe kwina kiria kiratuma gukure ri we ndungiagia koguo ukanyitaga kuria kurakura na ihenya oria kurathi gukurite koguo ukanyita koguo no ngenda gwoka kiruta flat ri uramba kurwa ni kwagurite prime na nikio wona gataru some of those people akwathie kahe waragura buroti ta 4 koguo ri angakwa na kwaguthire milioni 5 icio ni milioni 20 koguo ri akone flat akabatia ki na farothe no ukoraga atiriri twathomaga nawe tuyuka Nairobi nawe tukiandikwo turi nawe no tugikinya miaka ingi na uka bere ri ukona twambia gutigithuka na hanini uguo ukaigwa nyarakire buroti ya mbere nyarakire ya keri nyarakire ya gatatu tondu arendio ka buroti akabatie mu and wait a minute riu mwana oguo makuga ucio ni ahoire ngoma ndio no amelega ida neo neo mentality ya igicagi iyo neo mentality ya igicagi icagi ici icagi nyingi thaici wagia tuindo kana thina ngari nene ucio tigana nake in fact yo kuri raise andu aria twera tene mahoire ngoma itura-ini ni hindi ambi kuhinguka maitho ndona kumbe ku invest my university tene na tuhena karoho ga thina itura-ini makiona aria let me tell you there's difference between have and have not koguo ri mundu mwe angitonga mbere itura-ini tuiga ni devil worshipper koguo ri mutura bukurite na mentality ya riri ndungena nginya kugia mbeca nyingi ungitonga mari oguo utonge biu ri ni makinya handu makarireria ngani ngai tondu metagira riri utonge ucokio thine kwanjoro ukuru watonga na kwina andu mena degree itura-ini na matire kindu kana kwanyu gukuo ndikora kugo mu o hindi wagura thiitire kwanyu gukuo riu we murigo ro gukuira andu na magotiri mundu ramenya atiriri urendirie buroti imwe uragura V8 no rathi uraka
Anyway, niĩ ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ. Nĩguo. Wona twoka twamanĩrĩra ũhoro wa kũ-invest rĩ, tũigue andũ a Ngai. Nĩguo. Angĩ tũtikoragwo tũmoe nginya physically. Yes. Magũra nginya tũtamoĩ. No hĩndĩ ya kwendia ona matigatũbatara. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio taitũ yake nayo nyũmba, koguo hĩndĩ yakinya nĩ ya kwendia rĩ, ithuĩ ndagatũbatara. No nĩ agaririkanaga ũndũ ũmwe gwĩ kambuni yetagwo Maryland. He mũndũ wetagwo Maina, he mũndũ wetagwo Barothi, he mũndũ wetagwo Ng'ania, na nĩ akauga ndagũrĩte buroti mbea cigano na hĩndĩ ĩyo. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ciana ciaku. Na andũ arĩa magakũragio wagire kũgũra cirĩ buroti ithano nĩ tondũ wake. Ũkĩra mũndũ atĩ wa buroti ya Runda wagũrire ciringi 375. Akarigwo atĩrĩrĩ, na ciugĩchukua kama 10. Tondũ hĩndĩ ĩyo na mbeca icio cigakorwo ciĩkuo hĩndĩ ĩyo. Ona we mwenyewe rĩ. Yes. Ite gũtira gĩgweta kũrĩa tũindo twaku tũkĩrĩ. Harĩ tũthire nayo kĩnjĩra ati hai. Kĩndũ mbeca iria kĩroima no woire kĩmwe. Bas, woire kĩmwe tu. No bei The pain. Ukona Barothi ahana taenda kũira akenda kuuga atĩrĩrĩ, wĩna ma. Maregete gwĩciria we nginya rwe nginya kĩnĩki. Na reke gĩkwĩre, wona hĩndĩ ĩyo ndagũra kanyamũ kau ũguo. Mwenyerie tondũ arĩ ngũcia arakĩrĩ former governor, rĩu ndĩrona nĩ former governor. Nĩ kũni anĩgagĩria njothe tũtatũ. No ndamũrora ngona ũkũyũgwo hina we nĩ gatiga no ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ njuga karondo tũtatũ tondioĩ hetũkagĩra hau ĩ rĩu andũ aya magakenaga nĩ tondũ wa rĩrĩ at least hemwe nĩ tũmaheaga imagine yani ũkora ũkĩringĩrĩria mũndũ aigĩrĩ akona mabiũ tũrenda kũmũhinyĩrĩria we rĩu Runda Kaewa Estate yes is an estate ũgeciragia ũhoro wayo mĩaka 5 ĩroka ũgacoka show-inĩ ĩno tondũ hena reference ugacokaga show-inĩ ĩrĩa twendirie Runda Kaewa Estate ũkaririkana ciugo iria twaragia okamaka and let me tell you nona mũndũ wothe ũroka itũra rĩu rĩretwo Runda Kaewa Estate egũthiĩ as per the pace ĩrĩa setetwo kũndũ kũu na pace ĩno tũrenda nginya mũndũ wothe ũraigithia thĩinĩ wa project ĩno ndũgoke ku downgrade itũra rĩrĩ tondũ already kwĩkĩria macetete na kĩu nĩkĩo kũrũmĩrĩra noguo nĩguo Runda nginya ĩno yambĩrĩirie and things changed ũmũthĩ nginya mwana wa ngenge akĩgera hau nĩ amenya gũkũ nĩ Runda na he kĩrĩonaga ona atonete kĩbaũ tu nĩ kĩramwĩra harĩa Runda ĩrĩ kuma kĩrĩa ha mũthaiga ũikũrũkĩte ũguo wothe ndũrahota kwĩrwo nĩ mũndũ wakinya Runda ona hendo ũguo ndũmũrano ndĩreba gũthiĩ nona mwanake ũrĩa wetire Ngai ndege-inĩ hĩndĩ ĩmwe tũthiĩte nake ũguo rĩ twakinya hau rĩ akĩũria dadi na huku nĩ wapi ngĩrigwo atĩrĩrĩ agire kũũria na ũkĩenda nĩkĩ aroria twakinya harĩa atĩ na huku nĩ wapi ngũcia nĩ mĩtĩo nĩ mĩingĩ agana twaikara gĩthaka-inĩ akĩũria na huku nĩ wapi ngũcia nĩ harĩ kaũndũ kau nginya gũgĩthĩta mũndũ that is it yes koguo rĩ na ndeciona marĩtwa maya twĩtaga kĩrĩa rĩ andũ mamenye nĩ kũrĩ hinya wa marĩtwa tondũ ũmũthĩ nginya ũngĩenderio kĩndũ Runda ona wenderio mbia cigana you may not mind nĩ kũ imagine rĩ nĩ Barothi na mũndũ no kwĩra atĩrĩrĩ Barothi na he mũndũ rendia nyũmba yake harĩa Runda ĩ ona thorĩtie bei rĩ no yugi no egwenda gũthiĩ kuona kana ona kũmenya rendia mbia cigana tu ona ti ũguo harĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩra kĩa thaa ici akwĩre ena kĩa kĩrunda na kĩendio 5,000 ĩno ndũngĩgũra tu ũkũmenya kũu ti Runda nĩũkuona kũu ti Runda tondũ rĩrĩa ũĩ rĩ yendagio mani koguo value na nona andũ atwendagĩria indo ici ciothe Barothi nĩ kwĩ hĩndĩ matagakorwo magĩtũbatara that is it yes ũmũthĩ tũrahota kwaria na inyuĩ one on one tũkamwĩra progress ũkarĩha tũgakũneta indo he hĩndĩ ũtagatũbatara he hĩndĩ ũtagatũbatara rĩrĩa ũgakorwo ũkiuga kwanja wagũrĩte na kambuni ĩho ona ndũgakorwo ũkĩririkana yarĩ Maryland he kambuni ĩho yanyendeirie kĩwanja kĩu ũgĩkĩendia mirioni 50 kana 20 na niĩ njĩraga andũ na rĩmwe magatiga gũtuĩka selfish mũno tondũ to nginya atĩ kĩrĩa gĩothe ningĩ wagũra rĩ atĩ gĩtuĩke we nowe we nĩwona ũrauga me I and myself atĩ we nowe ũgĩteithĩka nakĩo tondũ arĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakũrire kwanyu ũgĩkora kwĩ mũgũnda mwakĩte rĩ na ndũ nginya mũndũ ũcio umĩte kũrĩ no baba wanyu nĩ kũgũra agũrĩte nĩwona no nĩ mwateithĩkire naguo indo imwe to nginya atĩ ũkoya kĩndũ tondũ we mwenye gĩgũteithie we ona arĩa magakora no magakena arĩa magakora no magakena yes rĩu koguo rĩtwa rĩu ona in fact ndĩciragia ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Runda weherie kĩbaũ kĩa Runda na weherie kĩndũ gĩothe kĩraria ũhoro wa Runda no ũcenjie itũra rĩu completely gũcenjia rĩtwa tu peke yake atĩrĩrĩ andũ aya marandaga kwananga indo cia family ĩmwe haha rĩ kũndũ gwĩtagwo Northland whatever kũndũ kũu mangĩraingĩrie meke ũguo maroigaga rĩ rĩtwa rĩu ndũngĩkarĩigua
kukongera kiro tunyamu tungi pani cia mabati rito ruri here completely by the head to nona ku uguo head to ringi heanwo ku uguo wona broti jambia guthimwo 10 by 20 that is it na si cia bei iguo kinya broti cia 200 ginya 50 no riha gukahora warikia ndio we nyoni kwana certificate noni ndato wino certificate ciade mago cia kou ciabite ko certificate ciade mago atekire 40 by 60 igande ko so no haya umuthi uyu ngithie mundu akwenderia broti Githurai akwire radio milioni 20 ni ukumwa mu Githurai haya ungirora kahawa sukari icenjetio ni frat issue irako yes ugo sukari heights yani ginya ukambiriria kumiona ona utakinyite ho koguo marito maya muonaga mehinya muno na koguo mundu wothe uraingira runda kaya wa estate abe amenye that estate ni gucenjia ginya itura riothe ati ginya mundu uraingirira haria uraimira haria matuka no uraingira kivandini kana mundu wi Masinga tiga toguo ginya andu aria mikawe yo turaragio horo wa Masinga ni mariendaga kumenya itura riu ria riri ni gukuriha mutuka tetereke gwira atiriri twathi na barothi na andu ake a media ri mageria wikia drone na iguru nigetha we mugunda wega ri igikorwa ni rekirwo limit aya ndigithi iguru kwacha ha mundu wi mumwe wi hau gandu turaingirira ndikuhiriria gwake ndigigwiriria na tareka jira andu andumira atiriri kira kia tubatuge drone ni arege guthi na iguru ungiona handu drone ni ekirwo limitation ya guthi na iguru ri hena maundu meho ma security marathie na mbere kana mundu wiho utangienda guthi gukorwa kimoni tu that is it na ti mundu muhuthu tunja kanja timwe ri gicite yagire guthi na iguru guthuka hihi yete kana ni betri yathirire no he handu ngigaikia gathi iguru kage gathie kage kana kambata iguru gakinya handu ri igagura ona wenye ni mombokagie magakaga na no umbukirie atu tau hau mwaturagia unaiona wapi ni akagire no umbukirie no urikara ni gathiaga no rugakora gwe kundu gatarete kira guthie ukamenya hahe kaundu ke itiro riri na kucio na rute na guku ri ndungiumbukia atia uthie nayo irakiumbuka kuo no rabatara marwa kuo rabatara marwa ni getha yambate na ni kutothite na ngigwa uria tiri muko na license ni maringi kuo rabatara marwa ni getha yambate yes tudugwiciria ona estate yo yenyewe ina kiria limit riu ri runda kaya wa estate tukohe details ciayo tukomba gukuonia the impact ya kiria we utangiciria na turamedia cash 375 urihe na mieri 3 kana installment 400 urihe na mieri 4 deposit shilingi 70 thogora cio wothe ni inclusive of title deed ta imagine ona rude no rona he hindi yo magogo nditari goro matuko mokite turamekorire ete kuhuteka umuthi ona ngitirwo kindu ku ndiona nita ndirabatara nyambe ndi kuona thirikari nigetha njoke njitirwo tondu uthire ni gukona mbeca tondu ndi gukona bia nikuguo ri runda kaya wa estate is free to buy no ugure tha ici anytime any hour any minute ni gukorwo igithira na wona yathira ri tha ici na mweke mwega wa kuhota kugura ginya hari urenda na wona yagithira ni njui wahota gukaigua ta torenda twethe mugunda ungi wi hakuhi na hau nigetha uiguage ta uri runda na kiuria giakwa ni ati tungigetha ungi wi hakuhi na hau ugetwo runda kiu nikio kiuria tau nita kuria atiri githogoro no itwo runda ukaugaga wi hakuhi na runda ndagure mugunda hakuhi na runda irathie mata itura ukurita atia kana ri hakuhi nayo atia ona rita rwa Karen it will still remain as Kawangware ati ndagure mugunda haria hakuhi na runda ya Maryland ndio tore andu Kawangware mugati ni rwa Karen rwa Karen asa ni Kawangware ai ni weta gwo ai rwa Karen na ngiteigure makiuga ati maikara diaspora rongai koguo ri ori tene secure 70,000 na nie ngucanure ndukowe broti imwe wenda wega akoni uramenya ni kuragura ndukende kuoya broti imwe at least 2 ukona 100 by 100 ugage ni runda
ndina kamugunda ingiakira family na ndigwo na kiwanja gia ciana guthaka at least andu anyu hota kumayira thiri. Let me tell you one thing, ungithie Runda ri tondu ningihungurangite Runda ndina arata iganona na umwe wao na Ngai amuririkana muno tondu ni murata witu muno ena cancer na judika arombokaga ira nditwacerire gwake kiria kiambire kundisha ti haria tuingirira nginya haria uri park ngari ta nyumba table room ri ni ta kuma haha uthie nginya murango-ini uria main tiga ruo ria gate uyu witu main reception kuma haha guthie nginya reception riu mwana ucio ni wa table room kuria ite cigitwo na ki nduthiite wa riko na dining Koguo ni kwa studio ri ino ya baruthi ri ii ni njuru wamikire mata hau studio ni table room ike utatarite dining na riko ino ni nini akiro na ndira igana koguo na njira nguhiri kiro ria tuma ndimere muda ko buroti imwe Runda utio buroti imwe ni space ina nawe thank you for the nyodo akumayira thiri to no magakuririkana riu koguo wege mathabu maku wega na ndakwira amwe andu aria magurite kuuta Thika Road ni maturagwo muno no ukomoire ga space kanini tondu ga space kau kangi ungikenda no wendirie gaka gaku taru faru thire kegure ene mikawe no a home radi na akiri mangienda kumi expand matingihota no njuragia ati andu tacio mahotire ate kugura brot ta icio hindi yo etoro taru thika undu ngata kugura kindu ri mahotire ate kugura kundu akiri togu turamayira thiri kugo tana ingiro tondu kwa ingirwo bende tondu na hindi yo Thika Road by the ni gurero ya ina kari kamwe ni hindi yo no hindi yo ni riria itonga ciaranaga atiriri mundu wa Ngai riu hana ni harendio oya hindi thimu ihuragwo. Let me tell you. Ndiramenya thimu ni ihuragwo na nyumba icio rona igiakwo na guku ngara. Umutumia umwe diaspora ngimuria atiriri. Tu nyumba icio rona igiakwo nyingi ni thirikari ri. Kaithio tutakimenya na we diaspora na ni ugurite. Gitira ni thimu. Ndomenyire we. Ndogurire. Riu ri. Runda kaewa ri. Muje uri waigua ati nyumba icio atiriri gwati. Tuna ogicigia ko wegano njithi iganagirwo metha iguru agothikagiriria nginya news iko igano njithi etagwo affordable housing ni gano njithi Ona kiuria giakwa ndiri affordable housing abo ari bere curi itonga theri ngirigwo atiri nginya we wagurire ni marakora mundu ngigurira u affordable housing ni kuma na thugita na iguru asa ni na iguru turoeka na iguru roeta na manifesto ya paroli ndimugete uguo Reure. Yes. Egera tuma namba cia thimu. Yes. Nagetha mundu kwenda gwitia mabutha ici. Okay, na ugitia mabu umenye ni kuragura ni Runda. Sawa. Runda Kaewa Estate ya Matu. Na ndigwiciria na Ngai ni atwendete muno. Tondu ni kambuni nyingi muno irendia Matu na ni cingirokite itura riu. Sure. Ndio no ngigoka itura riu. Ona hakuhete Runda. Ukera guacha rurere tu rire ya maira marira original to miwe ati maira marira rurere ya marira adi ba yo ni to rurere ya marira yes koguo huthira namba icio 0798008008 0798008008 kana 0720203721 okay inbox wikirio mabutha ici akorwo ni uramukira mbica cia Runda etia kuhetukira namba icio ni ugutumirwo na farothi kurigana na tuthiete ri uguo wamera ati ni wega mundu ringi akwa tufuroti twiriri ni tugukinya handu ugetia twirukero tutingioneka tutinyitanite ta uri he mundu etirie ndika ni 5 he mundu onire ningi ni 6 ario wika koguo ni hari kinya handu wauga urenda twiriri ukero no woire mwana uria na mwana uria ungi riu no mia ndugithua kanyumba twake tebe mwana uria bedu mwana uria ungi riu ri kaba guthie tene woe twitwirie tondu no mbe tucio ni kuota na wina kindu kira tukuota ri it's not a joke tondu kuota ungitwene gwakari umenya nyumba ona ndungihuria 50 by 100 imwe koguo no atuona space kiego ungimenya uri ugwikana riu kwa 50 by 100 ri mundu akaga nyumba nene na gwatuna space nene ri iri kuota ri ni kuga watu kuginya na maundu maku nikitu kagureka mugunda kanini ati urakatha kaihura nyumba koguo nginya rugirire uma design urakora perimeter oro haha thi ni kuga ati no akinya kanyamũ karetwo gazebo that is it haria kona-ini uguo exactly na wakire German Shepherd haria mwena uria ungi ona gym utabatara guthia na ugume kawa-ini na no akaginya ka swimming pool in case wakira kiroko wi munogu ri ukaingira hau uguo kamba ukanogoka wega mbere uthiete wira
nä kå gå ceria kå rä a ndä rakwä raga ira må thuri må rata witå haha Runda ena nyå 15 nyå 18 acio the nä cia må ndå å mwe rä u thiga å guo rä u nake akora ndegå ikara Runda ikaranie na indo ciake agoka gaka må thaiga Runda ĩno nyå 18 acoka akora ndåikarania tenants agoka gaka må thaiga rä u thikä rä ria gwake wathiä rä etagia choma faster må gaikara hau kwena swimming pool kwena kä weka mathabu macio rĩ ũgatukanĩrwo nona mũgũnda barothi mũgũnda nĩ ndorete na ngona atĩrĩrĩ mũgũnda nĩ ũbataraga Ngai aingĩre thĩinĩ waku akũhe kĩoneki kĩa haraihu tondũ ũngĩrora wone kĩrĩa ũrenda ndagĩka ĩyo rĩ wage kĩoneki kĩa matukũ maroka rĩ ona ndũngĩgũra ta rĩu ngũrie ũcio wakĩte ũcio mwaki wa embassy agũrĩte ciĩ ciaya agĩikara thĩ Ngai akĩmũhe idea ya gwaka na mĩakĩre ya embassy rĩu nĩ embassy ciũka igakombora koguo nĩ angĩikaria na kĩa kiuga coke anogio nĩkĩo akĩendia tondũ na kĩoneki no ona ake embassy rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ ena embassy 18 nikio ndakwĩra atĩrĩrĩ gwakinya nĩ investment mũtungatĩri rĩ ngwĩciria Ngai nĩ ndanendia kĩa kĩu akamũkombore koguo no anogio nĩ inyuĩ mũthiĩ ciano ciake ici 18 ciĩrunda no irongerera thogora tena mũno ho ndekire ũguo reke ngũhe karũgano kanini tena mũno rĩ wenu gwakwa rĩ tukĩgũra buroti kũndũ kũu rĩ ciendagio mbeca nini mũno na rĩrĩa ndagũraga rĩ ndiĩ na mbeca njiganu koguo he kanda mũrata wakwa nderire nyongerere mbeca na ĩkĩnyongerera na ngĩgũra tũmĩaka tũthiaga nguĩ nayo rĩ nĩ yakoretwo yagũra kĩwanja nayo na gĩake kambia gwaka foundation o haha okakoroga rĩ akĩrora akiuga kũndũ gũkũ rĩ hai gũkũ no gũgakũra mani nĩ ndikanaga kĩwanja gĩake endire ciringi mirioni 1 nginya akorogete audition ũguo agĩcoka agĩthiĩ cuguri iria agĩthire no athiĩ ũguo agĩcoka acokire tarĩ kanyamũ nginya mũthuri gũkomboraga na no rĩu no menya tũraria ũhoro wa kũmũtungatĩri nginya mũthuri gũkomboraga no nĩ hetũkagĩra harĩa kĩwanja gĩake kĩarĩ na ngona nyũmba ĩrĩa mũndũ aure nyũmba ĩrĩa akire handũ hau no mũthuri gũkomboraga no athiĩ ũguo agĩcoka ndacokire na mbeca ni gwakinya ni horo investment iri agana mũrĩnĩ ũgakĩraga ũguo ũkahoya Ngai mũno akũhe meciria na mawoni ma haraihu tondũ ũngĩgũra niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ no ũngĩgũra ũrona ndagĩka na maitho maku macio ũrona ndagĩka ĩno no wae kũgũra na ndĩra ũkenagia na andũ a mbeca nyingĩ kana itonga meka ũguo kego example nona harĩa Thika Road harĩa hetagwo Montesuna opposite ni harĩa vetu rũĩ handũ hau he mũndũ waheire karũgano tondũ ino kũhe ndaheirwo atĩ mũndũ wakinya bataro ekire ũguo akĩra mburu ũkacimwethere ekemwe along that road ũmenye mabare ara na karimba kirari kirima hau ngĩka nyingĩ mũno reke ngwĩre atĩ mburu kĩwanja gĩthirwo mũgũnda wethirwo raini ũyũ yothe gũthiĩ thĩ kũguka bathi ũguo thĩ ũguo akera gũgũtirĩ iria cironekana ciĩreke na kũu thĩinĩ ũguo broke amwe na rĩu broke cia dia cikonio karima kau ũguo cikauga hapana hawezi kubali enda handu fulani agĩaka kĩ Petro rĩu broke amwe athire kĩra mwene atĩrĩrĩ wacha itironekana no kĩrĩa kĩronekana kĩ harĩa handũ hetagwo naĩ no rĩu kiu nĩ kĩrĩma kĩnene kĩ hau ũguo mwene akĩmũria atĩrĩrĩ hana no tũthiĩ tuone agĩthiĩ akiuga ndĩrenda handũ ta harĩa Montezuma rĩbetũ rĩrĩa rĩu hagũrwo rĩ itinga rĩarengĩire harĩa thĩ hothe hakĩiganana ndenda wone rĩrĩ mũgũri meciria marĩa marĩ hakinĩ ciake rĩ inyuĩ mũkĩona karĩma rĩ onaga betũrũ na bara-inĩ rĩu arĩa mahetwo wĩra rĩ motha monaga karĩma no gũtirĩ mũndũ wonaga kĩ koguo macokire kũigua atĩ nĩkĩrendirio mũge na nĩndonetwo nĩndĩrĩtwo ndiuga no enda andũ arĩkũ koguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũngĩona kĩndũ ũguo ona one nĩ gathagati hakũrũ one mbica ya kĩrĩa gĩgacoka gĩgũke andũ arĩkũ ngwĩraga nona ithanjĩ no ũthiĩ handũ hena ithanjĩ wĩrwo wenderio raithi ũrege mũndũ ũngĩoka erwo ũguo rĩ one moro ĩndĩku nginya ngari ũrĩa cigapakwo agũra uge haiye inona handũ hana nĩ hatira tũrakĩrũre hathaka handũ haha ũguo nini andũ mahoe Ngai mũno amahe cioneki cia haraihu ũgatiga kuonaga ũmũthĩ tondũ ona ũmũthĩ ndũngĩgũra ũkũrigwo 325 red zone peke yake ũwe hana anyway koguo tũkũrĩkĩria hau ũgwĩtia mapu kũhetũkĩra 0798008008 na kana 0720203721 uka inbox wĩtie mabu na nĩgetha ũgĩe na mweke wa kwĩgwatĩra
Broti Ruda Kaewa Estate rocio korore mwega na rekende macokerere thogora ndemere atiriri wana wagura cash ni 375,000 wagura cash urera kinda ka miri tatu wabuiga deposit ya 70 kana wiga deposit ya 70 ucoke ugure broti na ngiri 400 nawe urihe na meri ina koguo ni kuga difference ya mweri ucio mweri ni rongerera bei na ciringi ngiri 25. Alright. Yes. Koguo ri bica ciothe twina cio cia drone ona nyora ndumire ni tikangija andu igana ona we mundu ukwenda ri gu confirm kana gukionera kire turari horo wakio ri nietie bica ona no etie kirega thikore ri mundu nietie. Alright. Yes. Good, thank you so much. Asanteni sana mugie na mahinda mega na giki ni kiumia kia birthday kia mutungatiri koguo no thina mbere na kumuwish happy birthday na ona no uri he show itajire mo ya kumuwish happy birthday. Oh, by the way. By the way andu ni mari harihire tondu ona ndarihire by the way ndari tuma yakwa wiki yakwa ndarihire miki ino ima ya paso fo ima yakwa ona hari ungirangenirie faruti abe nyitire hagu eno ri mututi go yuma yakwa ni nda ndarihire nema we warihire na nikyo agikinya na process ya dominion ni ni warihire nikyo ginya arathirwo na andu moragie migunda redia tia guku uri juke muratonge wakwa yes etagwo riri na ngumurora haetagwo Gladys Bata Gladys Bata egwika uguo ai he hindi eranire na reke ndi mwire hinya wa kwiranira yes ungikeranira kindu eka riu ri Gladys bitu ri aracoka kihunjio-ini twahunjitie kiu eranire kiari kihunjio-ini kia riri dika nike impartation tiga kia maundu 10 maria matumaga mahoya macokio na ihenya riu kihunjio-ini kiu ri Gladys ni eranire araiguitheka gucoka kihunjio-ini kiu athikiririe araigua kigwetwo ni eranire hau oi ajirire riu ajirire atiriri ngai baruthi ni irudia hii nikasikia na kiherehere yangu I promised 1 month reke ngure faruthi atiriri so far ri hena andu mathiete marire ringi wiki imwe niju ni megutha mbere kuriha nie ngwenda riri nie ngwenda nona nginya December tukaigua atiriri ithara rimwe riri tukinya December kogu na matigetigire ati horo wa bei abeuria farothi umurage ni wale mwerero tetonya kwira bei arona actually uri wigite kuri ha mwaka umenye ni kurikia rarikia ara atigitie kuri hari mwe nigetha we akorwa arikitie riu mwaka wow yes atigitie kuri hari mwe aya kogu riu aranjira atiri mimi nataka hii grace ya whatever has changed my life mpaka na aganisha jeti muturira wake na ginya wa ciana ciake ndukungu nducio ni uramumakirie muno na aranjira abia prophet I'm very sorry alikia gucituma nimehia maka manana monitor igiri promotion ginya best yake cia salary ule arogereirwo wow agoirwo last week na ngani ginya wiki ino ndukungu ndona kuri hata farire yo tituhu tito koguo aikono wende kurihira program ino ya Reverend Ithari ria Keri no huthire na beo 0798008008 okay inbox twaranirie atu marakihire ginya June wow ginya June ndire thengio kwi ngai na nejo tuguthi ginya December naguo kwa hiyo no wende kuriha Ithari ria Keri okay inbox yako ya 0798008008 nagetha undu ucio korore mwega. God bless you so much. Mugena mahinda mega, mugena thiguku njega ino ya Passover na ngai murathime muno makiria na mwikirire ngai muno thiguku-ini ino tondu ndirona tate thiguku ino niwe raguna mu Kristiano na njira ria nene muno makiria koguo andu ingi mauga ni party after party kuri me kuminyuma muno no riu ndo mathomithia ri koje aria mari kuria thungu na ni magea na revelation utigetikire mutumio gradually faruthi na guko gwitu o after every meal no nginya ureherwo kanyamuri mutugo ya thungu ri ndamwe ni turaruta na maundu macio riu tumatige so thank you so much, God bless you. Mugena mahinda Reverend tuhingire mwathani turamutenda andu akahinda kega watunegereria no atura muthamaki twina dominion ni tunegerete itandu thakame ya maguru na kuri gothe muthamaki twakinyanga ni turegwatira kuna ndogire muthamaki maigua uria kwario haha na ngi menda mugunda mwathani leki muthamaki muthenya umuthe kiria marabatara mbeca cio marabatara twacihorithia thiini wari twa Yesu Kristo ngi muthamaki magurite marenda gwaka twahigurie muthamaki financial breakthrough atura moko maitu muthamaki ni marathime tandu muthamaki na thakame ya moko ndaria kumomuthe matiko merero ni gwa
makamba tikoria merone kura tondu kumahe matheremie muthamaki we ni waranagira migunda ukire muthamaki nya Ibrahimu ati athie ni ukumwonia no kumuhe mugunda tondu wendo wakwa andu makona migunda ona ya mwathani ni mokome gwatire migunda to muthamaki we ni urameheana ni togutia tondu kire wothe marabatara ni ukumahe togucokeria tondu wa cui no ina maigania ni wetu muthamaki wa ndo tukoretwo twi nao na muthamaki andu marathi ma ndo ingi ona mamaruto horo wa invest fafa ni gatando ni meguteithika na ni mekurathimika thini watu wa Yesu Kristo hawana twetikia amen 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 amen. Thank you so much and God bless you. Ugikorwo na kiuria woni ona kana mateta begie Baruthi wa Thayo TV twandikire email faruthitv@gmail.com kana twandikire ithanduku ritu ria marua 1394-00232 kuria Ruiru. Baruthi TV, wega umaga na mucii.